Atumia angĩ megũbatara hita rĩngĩ njĩra-inĩ yao ya ũciari kana handĩa mwana arathi kumĩra nĩ megũbatara kũrengwo kana gũtemwo, kana ingiuga atĩa, ti gũthĩnja, not really gũthĩnja, but at least ũgakorwo atĩ ndagĩtarĩ nĩ arabatarania kanyũi hanini arengarenge hanini nĩgetha njĩra ya mwana ya kũhĩtũkĩra yararame. Ĩyo nĩyo tũreta episiotomy, na nĩyo tũkũrora hwaĩ-inĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ni atumia amwe, ona nĩwe ngwambĩrĩria kũria, ona ndigũkũria ndaikara thĩ, ciũria cikwambĩrĩrio haha. Karibu kazi. Asante sana. Rĩu ke njuge atĩrĩrĩ, Wambui, itũmi nĩ nyingĩ mũno, na nĩ nyingĩ, na nĩkĩo njũkire nĩgetha tũciarĩrĩrie twĩ irĩ ciothe, tondũ nĩ tũkuma itũmi no ciumane na mũciari, mũtumia ũyũ ũragĩa mwana no akorwo nĩwe wĩna thĩna, na no ingĩ no ciũke nĩ tondũ wa mwana, na ingĩ no ciũke nĩ tondũ wa tũmĩtaga the mode of delivery. Tondũ nĩ tũkwenda tũrore, tondũ rĩmwe nĩ njigua mũkiuga kũrĩ atumia pelvis yao nĩ nene, angĩ maũndũ macio mothe tũmarore tũmenye ũmwe kũrengwo nĩkĩ na ũrĩa ũngĩ ndakarengwo. Ani amba twĩre ũrĩa kũrĩa Embu. Embu no kwega. Ah, no ũmũthĩ rĩ, njĩtĩkĩria ũmũthĩ ngeithia atumia atungatĩri a kuma Nyeri. Metagwo Pastors Wives Fellowship na Wailing Mothers Nĩnguonaga Movement. Nao, ehe. Zaidi ya gũkorwo tũgĩtungata rĩ, mwena wa professionally no tũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Na ngeithie ũrĩa general witũ. Na Pastor Anthony nĩkĩ ũtanamũgeithia? Ndũkĩreke nĩ rĩu wamenya na Nĩndaruga. kĩtiwe ngũgeithagia. Tũrambĩrĩria na Pastor Anthony. Yes, my husband. Na our general etagwo Reverend Winnie, mũtumia twendete, mũtumia ũtũrutĩte mahoya na maũndũ maingĩ. Mwĩroreri, tũraria ũhoro wa episiotomy, twambĩrĩrie hau ani. Ngai. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa episiotomy rĩ, tũrauga ũhoro wa rĩrĩ, mũtumia nĩ oka, nĩ ohete nda, nĩ athiĩ mĩeri 9, nĩ arĩkia na nĩ ambĩrĩria ruo, nĩ athiĩ process ciothe cia ruo, tugaga first stage, second stage, nĩ twakinya na nĩ akinya kũgĩa mwana. Na rĩu twĩ haha tugaga fully dilated, kana aingĩ maugaga 10 centimeters, na nĩho tugaga fully dilated. Fully dilated nĩ kuga atĩrĩrĩ, cervix nĩ hingũkĩte yothe na mwana e hau, nĩ tũrona kĩongo kĩ hau, no gatagatĩ-inĩ ka mwana kuma rĩu rĩ, gũgatuĩka no nginya tũtinie mũtumia ũyũ, no nginya tũmũteme. Ugire tuteme na kanyũi, tutemaga na magathĩ, tutemaga na magathĩ, na mũndũ ndatemagwo oro ũguo, nĩ harĩ itũmi na nĩ harĩ the method, the way mũtumia egũtemwo. Na mũtumia agĩtemwo nĩ agandagio, koguo tũtigekĩre eroreri guoya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera thaa ici, namwe nĩ marĩ thibitarĩ kwĩna TV, koguo mũndũ no ũkorwo aratuona na labour ward, rĩu areciria erwo akome gatanda-inĩ rĩ, no nginya atemwo. Number one, ti andũ othe matemagwo. Number two, ũrĩa aratemwo rĩ, nĩ harĩ ũrĩa hatemagwo, na ũrĩa ũtemaga nake rĩ, nĩ mũndũ ũthomeire, ti mũndũ oro ũguo gũgũtema. Koguo reason icio itũmaga mũtumia atemwo nĩcio tũkwarĩrĩria ũmũthĩ, na maũru, tondũ gũtirĩ ũndũ ona no igua ona operation ici ũiguaga nĩ elective, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ advantages na disadvantages ciaguo. Koguo ona tũgĩtemaga nĩgetha twĩke wega, no kũrĩ complications. Okay, haya, tutanakinya harĩ macio mothe, yani ndĩna ciũria igĩrĩ nĩgetha tũhote kwarĩra foundation kana tũhote kwarĩra metha wega. Number one, nĩ mũkũreka twambe tũkinyie, of course nĩ ũngĩkona tũgĩkinya haha atĩ nĩ tũratemwo nĩgetha mwana ume, nĩ tũkinyirie expected date of delivery, EDD, kana expect, yes, EDD. EDD. Not ED, EDD. Then ndĩna kĩũria rĩu kana ndĩrenda kwarĩra metha na njĩra ya kũhũthĩria mwĩroreri ciũria nĩgetha twerewe harĩa tũgũkĩra. Haya, angĩkorwo nĩ tũkinyirie rĩ, nĩ mũtwĩraga nĩ mũroraga dilation. Kaũndũ kangĩ mũtatũkenagia ũrĩa mwĩkaga, tondũ nĩ wega mũcenjie ũhoro wa ciara. Mũtitwakaga mũno ũrĩa mũhũthagĩra ciara gũtũrora kana kĩ hakuhĩ gũka. Atumia nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga, koguo tafadhali cariai ũndũ ũngĩ, tondũ it's very annoying, kaũndũ kau ti kega. Ndiũĩ kana no mũcarie, nĩwona ta ũrĩa tũracenjeirio kĩrĩa gĩa pap smear kĩratiga gũtuĩka cuma, tondũ it was very irritating, honestly, it was so uncomfortable, njĩra ya tene ya gwĩka pap smear cervical cancer. No rĩu at least ĩrehetwo plastic, so it is not as uncomfortable like before. But rĩu haha mwoka rĩ, nĩ mũtũikirie ciara nĩgetha mũrore mwana akinyĩte ha. So nĩ mũkwamba hihi ta rĩngĩ mweterere dilation ĩrĩa muga atĩ nĩ mũgweterera ikinye 10. That is number one. Ntwara metha wega nginyagia hau, nĩkĩ gĩgũtũma ani atemwo? Na ta Wambui, ta niĩ nĩ ndihithahithaga tũmaũndũ twakwa, like niĩ ndiatemirwo handũ. I gave normal delivery na hatiarĩ gũtemwo handũ. No ndĩrakwĩra gũthi kahinda ta thikũ 3, 4. Nĩ ndakũigua. Okay. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, ti mũndũ wothe ũtemagwo, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ itũmi. Na wamba wauga ũhoro wa EDD. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ti andũ othe matemagwo tondũ nĩ makinyĩtie makinyĩtie EDD. Tondũ tũngĩkorwo tũraria ũhoro wa kana premature, prematurity rĩ, tũrauga ũhoro wa kana gatakinyĩtie 37 weeks. Kana gaka nĩ kanini mũno, na mwana angĩkorwo arĩ mũgima, ũrĩa ruo rũroka rĩ, nĩ ateithagĩrĩria gwĩka atĩa? Kuma. Arabu kĩongo kĩa mwana tam mwana mũkinyu rĩ, nĩ kĩongo kĩũmũ, mahĩndĩ maya nĩ meku atĩa? Nĩ momũ, na koguo rĩrĩa arahĩtũkĩra njĩra-inĩ ya ũciari rĩ, hatirĩ na risk nene mũno ya mahĩndĩ maya gwĩka atĩa? Kũhihinywo. No kana gaka ka preterm gatikinyĩtie 37 weeks, rĩngĩ ona ke harĩa 30 weeks, kana gaka nĩ kanini mũno, nĩ ka delicate na gatirahota nginya gwĩka, gatirĩ na hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwĩcukuma. Kwĩna contractions, no ona kana nĩ gateithagĩrĩria gwĩka atĩa? Kuma. Koguo kana gaka rĩ, nĩ tũrenda koime na ihenya, tondũ number one gatikinyĩtie, na ona gatikũkoretwo kagĩrĩirwo nĩ gũciarwo ũmũthĩ. No tondũ no nginya koime rĩ, ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda gũteng'eria gũciarwo gwako, na nĩgetha tũteng'erie gũciarwo gwako rĩ, ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩa? No nginya tũthondeke njĩra ĩkĩ ĩkorwo ĩrĩ njega. Koguo mwana ti mũkinyu, no mũtumia ndarĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩna thĩna haha, kĩrĩa tũrenda gwĩka rĩ, Nĩ nĩ wĩ. Gũ fasten, tugaga gũ fasten the delivery. Koguo nĩ tũgũtema mũtumia nĩgetha kana geke atĩa? Koime na ihenya, tondũ rĩu tũrenda tũkoe na ihenya, twambĩrĩrie gũgacugurikĩra, na nĩgetha wona twagacugurikĩra na ihenya, o ũrĩa tũgũgacugurikĩra na ihenya rĩ, noguo tũgũkorwo tũkĩgirĩrĩria, tũkuga atĩa, gũ save life yako. Kũhonokia. Kũhonokia mũtũrĩre wako na ihenya. Koguo to nginya atĩ tondũ mũtumia ndakinyĩtie rĩ, na to nginya atemwo, na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ, to nginya atemwo nĩ tondũ atĩ wa EDD. Koguo ũhoro wa prematurity nĩ tũgũtema to fasten delivery, yeah. Aha, gĩtũmi gĩa kerĩ, rĩu tũke haha ha EDD. Koguo ũgĩkiuga ũhoro mũtumia nĩ akinyĩtie EDD rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ akinyĩtie. Rĩu no ũkorwo mũndũ ũtaramenya EDD nĩkĩ. Reke tũtarĩrie. Nĩkĩo ndakũra twareme. Tondũ mũndũ nĩoĩ twana twake. Tũrauga EDD rĩ, expected date Date of of delivery. delivery, Na andũ aingĩ nĩ mahũragĩra thimũ, reke nyambe ciũria nyingĩ kwanja DM. Ngorio atĩrĩrĩ, mũtumia akanjĩra, nĩ ndĩrakinyirie EDD na ndiraigua ruo. EDD ĩno rĩ, expected date of delivery rĩ, tũheanaga allowance ya 2 weeks, wiki 2 mbere na wiki 2 thutha. Koguo mũtumia no agĩe kana wiki 2 mbere ya EDD, na no ũgĩe kana thutha, wiki 2 thutha wa kĩ? Wa EDD. Nĩ twagĩũka, mũtumia nĩ oka, reke tuge ekũgĩa kana mũthenya ũyũ, na ruo nĩ ruoka na nĩ akinya harĩa ũririe ũhoro wa gũthima. No nginya tũthime na tũmenye nĩ fully dilated. Number two, no nginya twambe tũthime. Rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ũgũgĩka na ciara citũ, tondũ icio nĩcio tũrĩagĩra. Mũtigĩtha. Hau nĩho mũcara witũ umaga wa mbũi. I mean. Na rĩu nginya rĩrĩa macini ĩngĩ ĩgoka, hau noho tũrĩagĩra. Mũtitũhihinyagĩra ciana ruototia, by the way. I mean, like, how now? Rĩu ti First of all, nĩguo ruo rũkire. Rĩu rwototia kwanja, rĩu ũretigĩra ũhoro waruo, no nginya ndĩrwethe, ndĩrũhutie, nĩgetha menye kana nĩ rũrũ rũkĩte rũrũ kana nĩ rũrũ. Nĩ haha nĩ harĩ hangĩ mũtamenyaga, koguo no nginya menye kana nĩ rũrũ Haha ha mbere. kana nĩ rũrũ. Aha. No igua? Nĩ twanyita. Koguo rwototia no nginya ndĩrwethe na Ndarora ndona ndĩrũhuhie. Fantas witũ nĩ arona atĩ kana nĩ ruototia rũrĩkũ. Reke tuone rĩngĩ. Fantas witũ arore. Hena haha. Arora hau, yes. Na hena haha. Bata wakwa nĩ haha. Koguo ingĩigua ti haha ndahutia rĩ, njigue nĩ haha ndahutia, haha ko hahana ka diamond, tondũ nĩ mahĩndĩ mana maracemania. Koguo ingiuga nĩ haha, menyaga mwana ũcio ndaikarĩte wega. No ingĩigua nĩ haha ndahutia, hena mahĩndĩ maigana maracemania, matatũ maracemania, ihĩndĩ rĩa thutha na maya merĩ, rĩu nĩ menyaga mwana ũcio nĩ aikarĩte kĩ? Nĩ aikarĩte wega. So does it mean mwana abatarĩte kuma reke Haha, haha nĩho hambaga kuma. Exactly. Ona ngwĩrire tware metha. Nona na Rĩu ta imagine tũngĩathiĩ harĩ itũmi-inĩ, tũngĩateng'era mũno tũtambĩte kuongithia twana iria ehe. Na So mwana nĩkĩo abatiĩ kuma itatigaga na ũyũ. Yes. Aya, agĩrĩirwo nĩ kuma haha mbere, koguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekũnjĩte atĩa? Ũguo. Ũguo. Koguo rĩrĩa ndathima nĩ ngũigua kĩ, arabu ndathima rĩ, nĩ ngũgeria gũthiĩ round, nĩ ngũigua nĩ kĩongo gĩothe ndĩraigua, arabu ndĩraigua cervix ona hanini. Koguo nĩ ngũmenya mũtumia ũcio nĩ fully dilated. No rĩu rĩ, nĩ twakinya hau, mũtumia ũyũ ambĩrĩirie atuĩki ndĩmũthimire 30 minutes after, kana thutha wa ndagĩka 30 rĩ, mwana ũyũ ndarĩ aroima. Na nĩ ũkorire 10. Na fully dilated nĩ ĩyo tũreta 10. Tareke tuge fully dilated niĩ ona gũtuĩka twĩ haha mĩaka 10 rĩ, he mũndũ nĩ rĩa mbere ũratwĩrorera. Fully dilated nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, cervix, na tugaga cervix rĩ, ngĩtarĩria ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, cervix nĩ kanyũmba karĩa ũingĩraga gathĩ-inĩ wahĩtũka njĩra-inĩ ya ũciari, heka nĩ cervix nĩyo outlet ya uterus, nĩ part ya uterus. No mũtumia athiĩ into labor, cervix yoyagwo yothe ĩkahingũka nginya ĩrĩaga ndamĩetha nĩ ngũmĩaga biũ. Koguo mũtumia nĩ tũkinyire hau gũtirĩ cervix tũraigua, koguo nĩkĩo tũrauga fully dilated, tondũ hatirĩ handũ hena cervix. Naigua? Na rĩu rĩ, mũtumia ũyũ nĩ atuĩkire fully dilated 1 hour after mwana ũyũ ndarĩ aroima. Na ndathima rĩ, ndathima mahĩndĩ make rĩ, ĩtagwo pelvic bone, nĩ space nĩ njega, koguo ti thĩna wa mahĩndĩ. Koguo thĩna rĩ wĩ haha outlet, the muscles. Koguo ngwĩka atĩa? O kũrenga wĩihũrĩrie. Oi maĩ kũrenga ma rĩu ndũraiguĩra mũtumia. Nĩ ngũgandia. Ũkũgandia ha? Yo hau harĩa ngũtema. Aya, nona hau ngũtema, ngoya cindano, njĩkĩre ndawa ĩtagwo lignocaine, munde na cindano, munde ũguo twĩkaga irrigation, munde wega hagande, njoke njoe magathĩ, hũthĩre ciara cia mwena ũyũ, njingĩrie magathĩ gatagatĩ, ndeme wega. Atĩ woe ciara ta cokera ni woe cindano gatikarĩte ũũ, tondũ ndikwenda gũtema kĩongo kĩa mwana na ndikwenda gũtema ũru, koguo ũige ciara ciaku ũguo, ũingĩrie magathĩ gatagatĩ nĩgetha ũtinie kĩ, ũtinie harĩa ũratinia, nĩgetha ũtinie wega kĩndũ gĩtheru. Ĩni ũcoke wĩkĩre ndawa ĩyo wamĩta ĩyo ngwambĩte gwĩkĩra mbere, ndĩrekĩra nĩgetha mũtumia ndakaigue ruo. Yeah. Nĩguo. Anina ndĩraigua thĩna ũngĩtwĩra ũguo rĩu wothe. Rĩu mũtumia rĩu ũrenda tũtuĩke very comfortable ũkĩmenyaga ũrĩa watuĩka, ũramenya ruo rũrĩa rwĩ hau. Rĩu ndaga gwĩka ũguo Wambũi rĩ, rĩu tũgũcoka tũikare o hau. Bas rĩu hau ũreka ũguo ĩ, ani ndĩna kĩũria kĩa mũtumia mwenzangu na mũthuri ũngĩkĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ararengirwo, tondũ no tũrĩũka harĩ maũndũ marĩa you know, kĩrĩra kĩa hũra thoni. Tondũ nĩ ũiguaga athuri magĩ complain, mũtumia kwa ndirĩ ndagekwo ũguo, anga after that kĩhiko nĩ gĩgũthũka, njĩra ya mũtumia kwa ti ũrĩa ndĩramĩmenyerete tene and all that. Mũndũ mũgima nĩ aranyita ũrĩa tũrauga, but kahinda-inĩ gaka kamũira nĩ woe ndawa cia kũgandia rĩ, nĩ uma ready nacio kana nĩ mũkoragwo mwĩharĩrie atĩ mũtumia no ekwo episiotomy kana arengwo ĩ, kana nĩ wambe ũndige hau ũgethe ndawa, ũcoke nginya magathĩ maku ũgethe. And during this time, the third question following up nĩ atĩrĩrĩ, kana gaka no karenda kuma njĩra nĩ hingĩkanire, gatingĩgĩa complications? Okay, rĩu rĩ no kagĩe complications na nĩcio ici tũrarigĩrĩria. Thank you. Complications ici nĩcio. Okay, ngwĩrire ũhoro wa mahĩndĩ maya. Gwĩ kĩndũ twĩtaga molding. Mahĩndĩ ma mwana mahana ũũ, na koguo angĩikara mũno acererwo teyo tũreta prolonged labor, prolonged second stage, mahĩndĩ maya no mahĩngĩrĩcane ũguo, nĩyo twĩtaga molding. Ũkaigua tũrauga mahĩndĩ nĩ ena molding +1 +2, o ũrĩa marathiĩ mahĩngĩrĩcanĩte noguo tũthiaga tũkĩongagĩrĩra plus. Mangĩhĩcanaga mekwĩga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mekũ resort kĩ? Nĩ tũra compress kĩ brain. Nona arabu he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga caput. Ũkona nĩ tondũ wa pressure, tondũ mwana ũyũ nĩ aratindĩkwo kuma na thutha, aratindĩkwo nĩ contractions, koguo hena pressure kuma na thutha, nĩ ta nguga hena opening. Reke tuge rĩrĩ, nona space ici twĩ nacio haha, oya kĩndũ ta a pillow ũgerie gũtindĩkĩrĩria haha, na pillow ĩyo nĩ nene, so by the end of the day rĩ, harĩa pillow parts cia pillow ikũingĩra rĩ, nĩ ũkuona haimbĩrĩire. Ĩtiguo? Koguo o ũrĩa kana gaka karaikara hau mahĩndĩ-inĩ macio, na nĩ karasukumwo kuma na thutha, koguo kĩongo nĩ gĩũkaga gĩkaimba, akagĩa kĩndũ twĩtaga caput. Na hĩndĩ ĩrĩa aimba rĩ, hau haimbĩte rĩ, nĩ thakame ĩna thĩinĩ, nona koguo nĩ accumulation, nĩ swelling yoka kĩ yoka hau. Na rĩu tũtirenda mwana aimbe kĩongo mũno, koguo nĩ tũkũgeria to fasten delivery, na koguo the only way as it now nĩ gũtinia nyina. Oima. Gũciara nĩ wĩra wa mbũi. Wewe it is a price. It's a price. Nĩ ngarama. Bethe ona nĩ njĩraga andũ gũtangĩhoteka atĩ ũndũ mamu wanyu ndanakũhĩtĩria ũndũ mũngiumanwo. Nĩ tondũ kũrĩ andũ matwandĩkagĩra oro ũguo uga thĩinĩ wa inbox, mũndũ agakwĩra matiaranagĩria na nyina. Korwo biũ no kũhoteke, I think mamu wanyu should be the last person mũbatiĩ kũhĩtania nake. It is very true. So haya, mwana nĩ wauga nĩ ũrarigĩrĩria kaput, wamĩta kaput. Kaput. Kaput kũimba oh, kaput nĩ ĩno ĩngĩ ya kũrĩkia au naho slang na niĩ ndigathi kwa Gen Z, but kaput ĩno ya ya kũimba kĩongo. Exactly. Tũtirenda kĩongo gĩkĩ kĩimbe, na most of the time tũgĩkinya haha nĩ tũgũtema rĩ, kĩongo nĩ kĩambĩrĩirie kũimba already, already, tondũ tũraria ũhoro wa prolonged labor. Actually ti prolonged labor, prolonged second stage, na koguo nĩgetha tũrigĩrĩrie, arabu ndĩrenda ũmenye atĩ ruo nĩ rwathira. Na kĩongo ĩ, but mũtumia nake hita rĩngĩ hena mathĩna aragerera, na nĩ wahutĩrĩria ta macio mamwe magũkorwo ruo no rũrathiĩ na mbere. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩtũgũtarĩria makĩria nĩgetha tũhote kwerewa kĩrĩa gĩgĩtũma mũtumia ũmwe arengwo. Ririkane ti gũthĩnjwo CS SHA, kũrengwo njĩra yaku ya ũciari nĩgetha yararamie njĩra ya mwana waku kũhota kũhĩtũka wega ihinda rĩrĩ rĩa gũciarwo. Na ũririkane nĩ maũndũ marĩa tũngĩenda we nginya we ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩakwa, korwo nĩ ũgereire ona kana kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũtaũkwo makĩria. Tũracoka oro rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ, mwĩroreri. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it, I boil greens. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Zuriland Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road ĩrekĩrwo rami, na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway, ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town, na kwĩna thitima, maĩ, neighbors, barabara nĩ all weather na nĩ gated community. Njirigĩre ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000, na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000, ũkaigĩrĩra 150,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Nayo nayo macerere Green Spot Towers, 6th floor, Kamakis, kana ũhũre thimũ namba 0768 999 333. Zuriland Investments Limited, Riolad Clean Titles. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte. Nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre. Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, episiotomy, nĩyo topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Episiotomy, to nĩ hĩndĩ woka hita rĩngĩ mwĩroreri, nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aragĩa kana no agakorwo atĩrĩ ti gũthĩnjwo gũkũ tũĩ gwa kawaida CS, hapana, no harĩ ũguo njĩra-inĩ yake ya ũciari agakorwo atĩ nĩ egũtematemwo nĩgetha mwana ahote gũkorwo akĩararamĩrio njĩra ya gwĩka atĩa, ya kuma. Twĩna Ann Beatrice, na akoragwo midwife kũrĩa ũguo mwena wa Embu Level 5 Hospital. Karibu tena. Asante sana. Tuthi na mbere, Wambui. Reke twambe tũrĩkie na rĩrĩ itũmi iria ingĩtũma mũtumia atemwo, no thĩna tiwe, ti njĩra yake ĩna thĩna, nĩ mwana. Wa mbere, twamba tuga ũhoro wa kana kangĩkorwo gatakinyĩtie, nĩyo twĩtire prematurity. Wa kerĩ, tuge atĩrĩrĩ, kana kangĩkorwo gaikarĩte ũru. Haya, tucoke gwĩ kana gaka gakwa. Kana gaka ngwĩrire kagĩrĩirwo nĩ kuma na kĩ na haha, no ũgakora rĩngĩ rĩ koimire gaikarĩte ũguo. Koguo diameter ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũ-present nĩ ĩno, kuma haha nginya haha, nĩgetha to form this circle, no ũgakora gaikarĩte ũguo, koguo ga present na diameter ĩno nona, na ĩno nĩ nene. Kana ũgakora kangĩ rĩ gakinyire haha, kĩongo gĩikara ũguo, koguo nĩ tũmĩtaga face presentation. Nĩwona diameter kuma haha gũka haha nĩ nene gũkĩra kuma haha gũka haha, koguo ũkona nĩ mũtumia nĩ agĩa na prolonged labor. Koguo thĩna tiwe na ti ciĩga ciake na ti njĩra yake, no nĩ mwana. No nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũ save mwana ũyũ, tondũ ngwĩraga aim itũ hingo ciothe mũtumia akĩgĩa mwana, kuma mũthenya wa mbere wa clinic twamwona, aim itũ ĩkoragwo rĩ a healthy mother and a healthy baby. Koguo nĩ tũkwenda kĩ tũrute mwana ũyũ na ihenya. Yangĩkorwo aikarĩte thĩ wa mbũi, araugire ũyũ egũka aikarĩte ũguo, koguo haha twakinya rĩ, buttocks nĩ ikuma, no ũmenye this part nĩ soft. No ũririkane atĩrĩrĩ, haha magũrũ nĩ mekuma, no nĩ tũramenya he kĩongo gĩgũka. Koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, reke tũnenehie njĩra ĩno, nĩgetha rĩrĩa kĩongo kĩrĩkorwo gĩgĩũka tũtirĩgiginyana. Koguo Ta kĩongo nĩ imagine- kĩnene gũkĩra, aha. Yes, hena risk, tondũ imagine mwana nĩ akinyire hau, nĩ oimire, twakinya haha kĩongo gĩa cuha. Ona no akue. Ĩni mũno, raithi mũno. Kwanja wambe ũcoke ũririkane tũgĩkinya haha, part ĩmwe ya cord ĩnja nona. Koguo nĩ tũkwenda twakinya haha, tũgĩkinya haha tũteme na ihenya, nĩgetha mwana eke atĩa? Oime. Koguo ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ njĩra tũranenehia nĩgetha mwana eke atĩa? Oime na ihenya. Yangĩkorwo mwana ũyũ ena distress, tũmĩtaga fetal distress, na mwana ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũnogu already. No amenya harĩa ngwerekeire. Nĩ njũĩ harĩa ũgũkaga. Mwana ũyũ nĩ mũnogu, na labour yenyewe kana ruo nĩ rũnogagia mwana. Na haha second stage, ũmenye tũkiuga nĩ gũkinya second stage, contractions ikoragwo irĩ very strong. Actually tugaga nĩ very nĩ strong, na koguo ruo nĩ rũingĩ, naguo ũrĩa uterus ĩra contract rĩ, nĩ ĩra take a longer time. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ ĩraikaranga. Koguo mwana nĩ araikara ahihinyĩtwo ihinda kĩ iraihu, na mwana ũyũ ririkana nĩ mũnogu. Koguo ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũkũmũiga haha, noguo arathiĩ na mbere na kĩ na kũnoga, na tondũ nĩ ekũnoga irio kũrĩa thĩinĩ, na nĩ tũmenyire tondũ twathikĩrĩria heart rate, nĩ tũmenyire ĩna thĩna, either igũrũ mũno kana nĩ ĩragwa. Number two, mwana ũyũ nĩ mũthiu kĩoro, nĩyo twĩtaga meconium. Nĩ athire kĩoro. Na tũgĩkinya haha rĩ, nĩ tũramenya twetereire mwana mũnogu all through. Koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthondeke njĩra ĩ ĩnenehei, nĩgetha mwana oke atĩa? Oke umĩte. Good. Nginyagia hau tukĩrĩ hega biũ. Rĩu kahinda-inĩ gaka ũretharathara ũguo anĩ-rĩ, nĩ tũcoke harĩ kĩũria ngũkũrĩtie. Ndaririkana. Njũrie atĩrĩrĩ, kana rĩu- Mũkwambia gũteng'era gũteng'era gwatuka, kũgĩra kana nĩ magathĩ. mũkwĩharĩirie, nĩ mũkoragwo like mwĩharĩirie, mũkamenya in case, ta ũrĩa gũkũ tũramenya twĩna generator automatically, atĩ ona gũtirĩ hĩndĩ ũrona TV ĩhorete? Aca. Mwĩroreri nĩ eciragia nĩkĩ Na na thitima thitima no nĩ ciũraga. ciũraga. Exactly. So na inyuĩ mũgwetera thitima ciũre, ama nĩ mũkoragwo mwĩbangĩte? Ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo delivery pack. Na delivery pack rĩ, nĩ instrument ciothe iria irahũthĩka nĩ ikoragwo iharĩrĩirio tene, tondũ ũmenye tũtirahũthĩra instrument cia gũka ndekereria magathĩ marĩa. Aca, magathĩ macio no nginya makorwo mekĩtwo sterilization, nĩ macine matirĩ germs. Reke njuge gũcinwo, nĩ marugĩtwo biũ, matirĩ na germs, na magacoka pack ĩyo ĩkoho. I think mũthenya ũmwe nĩ tũrĩthoma ũhoro wayo, nĩ tũrĩũka nayo tũmĩrutanie Ona one by batiĩ one. tũke kũrĩa na ndurumeni. Mũgoka rĩ? Tũgetĩkĩrio? Rĩo gũtwĩta Rĩu ona ti nĩ when. Ona gũtuĩka rĩu rĩ thĩna nyonaga rĩmwe nĩ raini mwĩroreri, ona wona rĩmwe tũtathiaga mathibitarĩ mũno. Nĩ wega rĩmwe ona ithuĩ tũkĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũririkane kũndũ gũkũ twathiĩ thibitarĩ, kana nĩ private kana nĩ public, kũrĩ arwaru mekũbangĩte raini. So you can imagine na recording itũ ĩrĩ o ithaa kana mathaa 2 kana 3, ta imagine na tarĩngĩ kwĩna emergency, githĩ nduona tũkũhĩngĩca maũndũ matiganĩte? Nĩkĩo twendaga tũgathiĩ na mũtaratara, and especially a public hospital, ona mũngĩtuima kanya nĩ twerewagwo. Okay, back to our delivery pack. Ĩna indo ciothe, ĩna magathĩ macio, ĩna magathĩ marĩa twĩtaga rĩu episiotomy scissors. Ti magathĩ oro ũguo, nĩ magathĩ makoragwo nginya marĩ shaped, mahana ta marĩ a bit curved. Yeah, nĩ special, nĩ magathĩ special, koguo nĩ a little bit curved. Already ndĩrakĩigua ruo tarĩ. Nĩ tũrĩ na episiotomy scissors, na nĩ tũrĩ na magathĩ ma cord makoragwo mahana ta na gathiũrũrĩ gatagatĩ. Nĩ tũrĩ na clips iria forceps iria ikũnyita cord. Koguo nĩ tũrĩ na instrument ciothe, nĩ tũrĩ na gauzes, nĩ tũrĩ na drapes, towel ciria mũtumia ekũigĩrĩrwo, ciothe ikoragwo in one pack. Mũpakĩte. Na nĩ sterilized. Arabu wakorwo nĩ ta ndawa, tondũ ndawa ĩtigũgĩtuĩka sterilized rĩ, ĩ hau, indo ciothe ikoragwo hau. Yani atĩ in case ona kwa mũtumia ũyũ ready for it. Yes. Okay. Complication ĩkĩ arise, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya. Arabu rĩ, ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, hingo ciothe delivery rĩ, ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe. Koguo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩruta wĩra at least andũ erĩ, nona koguo niĩ ndĩ haha he mũtumia rĩ, hena ũngĩ wetereire mwana, tondũ ndaruta mwana ngũneana mwana kũrĩ my colleague, na my colleague ũyũ mbere ya mwana okĩte rĩ, nĩ nowe ũraserve ta kĩ, ta my assistant. Koguo tũgĩkinya haha nĩ tũrabatara gwĩka episiotomy e haha, koguo ngĩmwĩra haha nĩ tũrabatara episiotomy, ndawa nĩwe ũkũruta anengere. Koguo tũraruta wĩra twĩ hamwe, indo ciothe ciĩ haha, gũtikoragwo na ihenya rĩu rĩa rĩa gũteng'era na kũgĩra anything. No gũkorirwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ gũgĩũka oka na ingĩra arĩ fully dilated, koguo no kũgĩra pack and everything. Aha, cigo hau. Arabu ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ, Wambui, ndikĩũĩ kana noguo thibitarĩ ciothe irekwo, that mũtumia gĩtanda kĩrĩa arĩmbĩra o hau ũgũturagĩrwo, hau ũkũrĩmbagĩra, hau noho ũrĩciarĩra. Oh, koguo better. Nona o hau bed gĩtanda-inĩ gĩaku rĩ, nĩho indo ciothe cigĩtwo. Yeah. Tondũ ndũrakĩmenya mbere ũrathiaga labor room, ũgacoka nĩ kũrĩ na kũrĩa ũrĩte mbeio. No Ũkerwo imagine tembea. Ruo rũu ruothe every time hĩndĩ ĩyo ruo nĩ hĩndĩ rũranire pressure, na bado no ũreka matembezi ma gũthiĩ the delivery room. So at least hau nĩ hegega. So mutumia ũyũ, tũcoke he kĩũria gĩa kerĩ. Thank you, kĩu no address harĩ kĩũria kĩngĩ ngũrĩtie na ndĩrenda gũkĩrũmĩrĩria mahinda-inĩ maya, nĩ kamũira nginya wĩcirie kana wone njĩra nĩ yahingĩka, tondũ watũhe point njega mũno, watwĩra atĩrĩrĩ, haha ĩ it is all about the way, nĩ njĩra mũretha, twethe njĩra nĩgetha mwanake ate, because you want a healthy mother, you want a healthy baby. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũtanathiĩ harĩ mũtumia still, mwana ũyũ ĩ ndekoremwo nĩ kũhuhia, mwana ũyũ rĩ ndekuma na mathĩna matiganĩte marĩa mwana enda ararĩ sawa nginya antenatal clinic, everything, but akinya haha ndanauma on time, rĩera nĩ rĩagire, complications iria ingiumana nagia hau ũguo, yani harĩ mwana still nĩho ndĩ. Rĩu complications iria igũka kũrĩ mwana? Ĩĩ, kahinda-inĩ gaka rĩrĩ ithe ndwakora njĩra ya mami ndarahota kũgerera. So githĩ ti mũkĩharakisha na mũndũ wauga your right hand person na so ngĩmwĩ nake nĩgetha mũteithanie, ũmwĩre nĩndĩrabatara magathĩ maya ma kĩ na kĩ na kĩ, kana gaka tondũ ruo rwĩ harĩa na pressure ĩrĩ o harĩa, tũtanathiĩ harĩ mũtumia rĩ, don't you think kana gaka nĩ kara face mathĩna matiganĩte, yani gatirĩ rĩera, gatirĩ atĩa, ihinda nĩ rĩkinyire but Okay, number one rĩ, mwana ũyũ ona ti rĩera arabatara, tondũ ũmenye atũrĩte kũrĩa na rĩera rĩake rĩhĩtũkagĩra kuma kũrĩ nyina rĩgathiĩ kũrĩ placenta rĩkamũkora, that is oxygen. No rĩu rĩ, o ũrĩa twaikara haha prolonged second stage kana prolonged labor, noguo mwana aranoga kũrĩa thĩinĩ, na nĩ anogire, nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wa fetal distress nginya athiĩ kĩoro. Koguo twĩna risk ya rĩrĩ, kĩndũ twĩtaga asphyxia. Twambĩrĩirie na distress, no rĩu o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmũikaragia rĩ, twahota ku end up na asphyxia. Asphyxia nĩ kuga atĩa, yani kũrĩ mwĩroreri witũ? Aha, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ agire rĩera. Okay, reke tuge ũhoro wa rĩera, arabu harĩa ekumĩra rĩ, ndekũrĩra wega, ndekũhuhia na ihenya ũrĩa tũkwendaga, ũkona kana gaciarwo karĩ flat. Gwĩ kĩndũ twĩtaga score, scoring, kũrĩ ũrĩa tũgũscore mwana, nĩ arĩra orĩo, rangi wake ũhana atĩa, activity, nĩ gwĩ kana kaumaga karĩrĩte, kaumaga kahingũrĩtie maitho, kaumaga gaikĩtie magũrũ na moko, nona no rĩu gaka kauma ge flat, nginya kũhuhia rĩ, nĩ no nginya twĩke resuscitation. Koguo nĩ tũra risk mwana ũyũ asphyxia, nĩ tũramũ risk distress. Arafu rĩ nĩ tũra risk kĩndũ gĩtagwo meconium aspiration. Kana gaka kana gaikaraga gakĩ maĩ marĩa amniotic fluid rĩ, kana hingo ciothe gaikaraga gakĩmeragia, kameragia na gakamathuguma, gakameria gagathuguma. Koguo nona rĩu kana nĩ kanogire na nĩ gathire kĩoro, koguo maĩ marĩa mena kĩoro, koguo nĩ tũra risk mwana ũyũ o rĩrĩa kũu agĩkinya kuma rĩ, ahuhie maĩ marĩa maingĩre kanua na maingĩre maniũrũ, mathiĩ kĩ to the lungs. Koguo nĩyo twĩtaga meconium aspiration. Nĩkĩo tũkũgeria by all means tutengerie delivery ĩno. Yeah. Okay. Haya, tutinatigire hau tondu ni twarikie tabarira Asha. Twakinyia hau ni tondu mathaa maitu ma guthie break nigetha twamukire ndumiriri itiganite cia onjoria ni ciakinya. Koguo gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ ni tũgũcokereria na ũhoro ũmenye nĩ mũraihu tondu tutire tũrahutia. Kahinda-inĩ gaka gothe you can imagine mũtumia ha. Na hihi nginya maũndũ marĩa aragerera enoso nginya ha mwana tũtirĩkĩtie, koguo tũtigĩcemania oro rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, na ndũgathiĩ hanene ndũkahĩtũkwo nĩ ũhoro. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Rete sembereria. Ai. Ria riu ndiraria njanjoro ndani. Tora nyuma murigu. Ĩni. Muthe. Muthe. Muthe, muthe, he wĩra muthe. He wĩra muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Jumamothi na tariki 25 mweri uyu harire igoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ati muheanire muingi uria andu makoretwo makiheana ona gwata we uranyona ndukoragwo ukiheana ni tondu wa Ngai. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata ithuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwariria guka gwake ri kwa muhonokia Jesu Kristo. Jesu atutigeire muheanire mukinyaniriku no tugikorwo ni twagwa moko-ini ma njira ĩrĩa ĩtarĩ yo. Nĩ Jumamothi ya tariki 25 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ aya na episiotomy nĩyo topic itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ njĩra ya mũtumia yararamio na ndĩrararamia atĩ oro ũguo gwĩ gũtheke nĩ ũiguire nĩ ahũthagĩra kanyũi mena midwives arĩa angĩ ona nginyagia tũmagathiĩ tũhana C tũrĩa tũhũthĩkaga gũkorwo mũtumia ũyũ agĩetherwo njĩra. So tũkũroraga ũhoro wa rĩrĩ hita rĩngĩ tondũ nĩ twarora itũmi iria cingĩcũngĩrĩria mũtumia akorwo agĩtematemwo njĩra makĩria gũkĩra hita rĩngĩ atumia arĩa angĩ na ani good ona kiuria kiu no gioka gicokerio ro haha no no ũrĩa uma na thirĩ wakwa ciũria nyingĩ kĩa mbere no acokie gĩa kerĩ na kĩa gatatũ rĩu nĩkĩo ndĩrenda ũcokie atĩrĩrĩ before nginya tũkinye haha tondũ nĩtwarĩrĩria mathĩna marĩa mangĩkora mwana matiganĩte na nĩtũrenda kũingĩra harĩ mũtumia rĩu ũguo rĩ nĩkĩ gĩtũmire wone mũtumia ũyũ nĩ njĩra ũkwararamia na ndũkũmũteng'eria CS? Tondũ nĩ thimire ndona number 1 njĩra nĩ njega. He kĩndũ twĩtaga kephalo kana amwe maugaga cephalo kephalo kephalo pelvic disproportion ũringana na mwarimũ ũrĩa wagũthomithirie. So nĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩongo kephalo pelvic kephalo nĩ kĩongo na pelvic nĩ pelvic bone. Nĩ njĩkire assessment ĩyo ndona kĩongo kĩa mwana na mahĩndĩ ma mũtumia rĩ nĩ ikũingĩrana mwana nĩ ekuma no tuoka twakinya haha second stage rĩ twakora kĩ mwana rĩngĩ muscles na rĩu hau nĩho tũgũka rĩu tũkĩre tũke kwĩ nyina rĩngĩ muscles ciake the pelvic muscles nĩ tight ciĩna to nĩ atumia nĩ twendete gwĩka toning nĩ muscles nĩ tight. Koguo njĩra ya mwana rĩ mwana kĩongo gĩtirahota kuma no assessment ya pelvis pelvic assessment tũkĩringithania na kĩongo ĩtirĩ na thĩna no haha muscles nicio irĩ na thĩna koguo twĩke atĩa tũteme nona aya nĩ tũgũcoka tũteme angĩkorwo rĩrĩ mũtumia ũyũ angĩkorwo ena thĩna wa ngoro kũrĩa atumia mokaga kũgĩa ciana nena thĩna wa ngoro no mũtumia ũyũ rĩ number 1 tũtirenda thĩna wa mbere wa mũndũ ena thĩna wa ngoro rĩ nĩ nginya breathing tondũ ngoro nĩ ĩkũnoga na tũtikwenda nĩ tugaga twĩraga mũtumia push na go push nĩ go push go push nĩ wĩra. And you can imagine kũrĩa atumia me ciana ũmwe ũmwe 19 wĩragwo ũpush na ndũkauge bru ndũkarie tondũ tũrenda all concentration ĩkorwo ĩrĩ kĩ go push na koguo rĩ ũmenye rĩu all systems cia mwĩrĩ ciothe twambĩrĩirio nĩ ngoro no nginya ĩ pump enough blood lungs no nginya ikorwo ciholdĩte enough oxygen everything all systems ira work towards go push mwana oime. Rĩu rĩ nĩ twa subject ngoro ĩno kũrĩ extra pressure na wĩra ũngĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ũgũkuĩte mũrigo mũritũ wacoka wongererwo kĩmũrigo kĩngĩ igũrũ. Koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ tũkwaramia njĩra ĩno nĩgetha korwo kwahoteka ona mũtumia ũyũ angĩaga gũ push contractions ciĩ ciki irute mwana. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũtumia atemwo rĩ nĩ angĩkorwo mode of delivery ndikwenda kũriganĩrwo hau tũgĩka tũkĩrĩ foundation nĩ tugĩte mode of delivery onakorwo thikũ ici ĩtiĩkagwo mũno ti very common. Kũrĩ hĩndĩ gwekagwo ciĩtagwo forceps delivery tũgĩcoka nĩ kũrĩ hĩndĩ gwekagwo forceps instrumental delivery kwahũthagĩrwo instruments na ũkona nĩgetha instruments icio cingĩre rĩ nĩ gũgwĩka atĩa kana vacuum extraction ũgakora nĩ tũrenda njĩra ĩkorwo ĩkĩ ĩ njega no but nowadays ona ndingĩririkana rĩrĩa ndonire rĩa mũico. Okay, gwĩka CS nĩ far much better than instrument delivery. Koguo tũngĩkinya nĩ tũkũhũthĩra hau rĩ nona no nginya twĩke atĩa Tuteme Nginya ĩrĩa vacuum oro nginya vacuum. Instrumental. Yeah, it's also instrumental tondu hena instrument ĩrĩa tũrahũthĩra. Yeah. Koguo tũngĩkinya hau no nginya twĩke atĩa? Tũnenehie njĩra, twaramie njĩra. Ndikwenda tũrĩkie, Wambui, tũtaugĩte ũhoro wa rĩrĩ complication. Na nĩkĩo ngwĩria atĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mwega ũtarĩ na kĩ, ũtarĩ na ũru waguo. Complication ya mbere ĩrĩa tuonaga rĩ nĩ bleeding. Harĩ mũtumia rĩu? Harĩ mũtumia. Twarĩkia na mwana. Nĩ twarĩkia na mwana, ũgakora mũtumia ũyũ nĩ aura mũno, nĩ tondũ harĩa tũgũtemaga rĩ, ũmenye nĩ nyama tũtemire. Ngũkaga hau no tũthiĩ na mbere. Nĩ nyama tũtemire, nĩ mwĩrĩ tũtemire. Na koguo mwĩrĩ ũyũ tũtemire rĩ, nĩ ũrĩ na veins, nĩ ũrĩ na blood vessels. Koguo blood vessels icio no ciĩke atĩa? No i bleed mũno. Na no i bleed mũno o ũrĩa tũraikara mwana agĩka atĩa? Agĩkoima. Tondũ mwana oima nĩ tũgũgũtuma, o niĩ ndemire rĩ, no ndĩtuma. Koguo nĩ mũtumia nĩ acokaga agatumwo, agacokio ũrĩa kĩ, ũrĩa oima. Number 2 nĩ gũkaga na infection. Infections. Nĩ gũkorwo kwĩ iria rĩu twĩtaga immediate complications. Gatagatĩ-inĩ gaka ga gũtema, gũtuma, no wone nĩ hagĩa infection, nĩ ya set in. Haya, kũrĩ angĩ nao ũkuona mũtumia nĩ atemwo wega biũ, no kĩongo kĩrĩa gĩkiuma ma nĩ makĩria ya ũrĩa tũkũ estimate. Mwana nĩ Koguo gĩgoka gĩgatarũra makĩria. Koguo harĩa tũgũtinĩtie rĩ, niĩ ngũtinĩtie ngĩrigĩrĩria mũtumia gũterũka. Nĩ tũrĩ episiotomy na nĩ tũrĩ tear. Koguo ũkona haha ndemire kĩndũ twĩtaga third degree tear. Ũkona nĩ hagĩa connection ya njĩra ya mwana ya njĩra ya mwana ya kũgĩa mwana na njĩra ya kĩoro kia mutu, njĩra ya gũthi kĩoro. Ũkona rĩu nĩ twagĩa na connection. Koguo ũkaigua kũrĩ mũtumia ũkuga atĩrĩrĩ, na rĩngĩ ona agacoka agatumwo, but gatagatĩ-inĩ ga gũtuma rĩ, gũkagĩa na gathĩna, gũgakorwo rĩngĩ he handũ hatatumirwo wega, ũkaigua twa end up na kũgĩa indo iria twĩtaga fistula. Na twanaria ũhoro wa fistula, Wambui. Nĩguo. Na koguo ũkona tũrambĩrĩirie na kũgĩa mwana wega na tũreka episiotomy, but nĩ tondũ wa maũndũ tũtangĩrigĩrĩria, ũgeka atĩa? Ũkona nĩ twa end up na ũndũ ũngĩ mũnene makĩria. But icio nĩcio very common. Na reke tũtanarĩkia, Wambui, njuge ũndũ ũmwe ũhoro wa FGM. Ndĩrakũhe rũtha ũrĩkie, tondũ ti atĩ nĩ ndĩkĩtie nawe na ciũria. I'm still there, so ũrĩkie, ndĩrenda wĩgangare, wĩitũrũre then. Nĩkuo ndona tũingĩra complication na ndikwendaga kũriganĩrwo nĩ FGM, female genital mutilation. Mutilation. Most of the time, kana maita maingĩ, mũtumia wĩkĩtwo ũguo no tũrĩtema, no tũrĩtema, in fact no tũrĩtema. Nĩkĩ? Nĩ tondũ njĩra ya ũciari nĩ nyihie mũno haha, outlet nĩ hanyihĩtio mũno. Arabu rĩ, reke njuge o community rĩ, marĩ ũrĩa mekaga ũguo, marĩ ũrĩa maugaga ũhoro wa kũgimaria airĩtu ao. Koguo kũrĩa wonaga matinĩtio hanini na kũrĩa matemaga biũ, makaruta biũ. Ndanaruta wĩra kũndũ itekwenda kũgweta nĩkũ, ũgakora watema mũtumia maita merĩ, ũgatema mwena ũyũ na mwena ũyũ, tondũ njĩra ĩyo nĩ nyihie mũno. Na rĩu nĩwona risk icio ciothe tũkugaga no igũka, tondũ rĩu twatema mwena ũyũ na mwena ũyũ, koguo ara bleed na mĩena yerĩ. Ndũkariganĩrwo harĩa placenta yuma no harĩ bleed. Koguo nĩwona rĩu nĩ tũrĩ na uterus ira bleed, nĩ tũrĩ na nyama ira bleed. Koguo ngĩgatuma mwena ũyũ, ũyũ ũngĩ nĩ ũra bleed. Infection site ya infection no kĩ no nene. Arabu rĩ, nĩ twatuma, Wambui, rĩu twarehe scars ingĩ ici. Igĩrĩ. Ĩkana ga kerĩ gagĩũka. I know. Hau nĩho ndĩroka. Rĩu nĩ warĩkia before tũtanauma haha harĩ wĩ kamũira njũke harĩ rĩu maũndũ mangĩ, later complications kana iria cikũrũmĩrĩra thutha ũcio. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo na kĩoro kĩnene, maybe ta rĩngĩ na hemorrhoids, ena constipation, and especially nĩ wamenya ũrĩa twĩna nda tũrĩa aritũ, kũmĩrwo nĩ kĩoro, mwĩrĩ nĩ ũretia irio. Nĩ common. No, exactly. So nĩ kũrĩ atumia ũgũkora rĩrĩ rĩu tuge ta rĩngĩ njĩra nĩ nini, plus nĩ ũmũkũrire na kĩoro kĩnene, what will be the result? Okay, number one, angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ egũkĩte thibitarĩ tene, management yambĩrĩrio tene, ngĩthima ũguo ugaga rĩu na ciara ciakwa, nĩ ngũmenya kana mũtumia ũyũ ena kĩoro. Na koguo nĩ tũma encourage-aga, tũkamwĩra atĩa? Thiĩ kĩoro. Every labor ward nĩ ĩkoragwo na kĩoro. Nĩ ũkũmahe nĩma? Okay, not necessarily. Tũtarĩ tũrakinya haha mwana ekuma rĩ, in the process, tũtarĩ tũrakinya second stage, mũtumia ũyũ ena chance ya gũthiĩ kĩ, ya gũthiĩ kĩoro. So most of the time, njuge rĩu episiotomy mũno tũtigwĩka nĩ ũndũ wa kĩoro, tondũ kĩoro nĩ tũrĩ na chance ya kũruta. Koguo gũkorwo na Constipation rĩ, no yage gũkorwo ĩrĩ a major indication ya cesarean section, sorry, ya episiotomy, tondũ nĩ tũkũhota gwĩka atĩa? No tũhote kũruta kĩoro kĩu, nĩ tũkũhota kũ encourage mũtumia ũyũ, and especially angĩkorwo egũkĩte labour ward, okay, o tene. But nĩ mũtumia kũgĩa na mwana ena kĩoro nĩ tũheaga risk ya kũgĩa na tũmĩkire tĩ Meconium fistula. Aspiration. Fistula. Okay. Yeah. Nĩ tondũ rĩu njĩra ya kĩoro rĩ nĩ njihũru, na njĩra ya kũgĩa mwana rĩ, nakĩo kĩongo nĩ gĩeka atĩa? Nĩ gĩoka. Koguo nĩ tũkũgĩa na delay ya second stage, nĩ tondũ njĩra ya kĩoro nĩ kĩ, na koguo ũrĩa tũgwĩka, harĩa kĩongo kĩhihinyĩte gatagatĩ ka njĩra ya kĩoro na njĩra ya kũgĩa mwana, hau kĩongo kĩhihinyĩte rĩ, o ũrĩa kĩraikara noguo blood supply ya that area ĩratuĩka kĩ limited, na koguo ũkona nĩ hatuĩka weak, na koguo harĩa mwana arĩkorerwo akiuma rĩ, hau no hagĩe na fistula. Yeah. Haya, twina maundu mana haha kana matatu. Mutumia already ni mwamutema, kau ti karuo kahuthu. Mutumia ũyũ akĩgĩa mwana ndekũnoga, onake ndegũkinya handũ age hinya wa gũpush. That's another thing ndĩrenda kũmorĩria, tondũ imagine already labor nĩ yũkire, mutumia ũyũ ndĩna mekũ expectaga mwana egũthiĩ athiĩte, ona tuge ndarĩ na kĩoro, ndarĩ na atia, maũndũ mothe me sawa, mutumia ũyũ nake ndangĩgĩa na kũnoga? Nĩ anogaga, ĩtagwo maternal distress, tondũ labor nĩ wĩra. Njugaga atĩrĩrĩ, labor is labor, nĩ wĩra, na by the time tũrakinya hau, and especially angĩtuĩka mũtumia ũyũ nĩ agĩa na prolonged second stage. Ũmenye prolonged second stage nĩ kuga atĩrĩrĩ, with every contraction nĩ tũrera mũtumia push, aga push, no gũtirĩ kĩndũ kĩauma. Tũgeterera rĩngĩ maybe like 3 minutes, tukagĩa na ruo rũngĩ, tukamwĩra ke atĩa? A push. O ũrĩa push, o maita o ũrĩa arathiĩ agĩpushaga, noguo arathiĩ agĩthiragwo nĩ hinya, nĩ tondũ no wĩra arakĩruta na arahũthĩra muscles na arahũthĩra, ngwĩrire, all systems. All the energy. Na koguo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ egũkinya handũ mwĩrĩ ũnoge, agĩe na kĩndũ twĩtaga maternal distress. Na koguo ona maternal distress nĩ tũgũkũrora tuone atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, apushĩte for the last 30 minutes na njĩra ĩno gũtirĩ ũndũ areka, koguo reke twĩke atĩa? Tũthondeke njĩra. Then tuke haha harĩ nĩ warĩkia, nĩ wamũtema, nĩ mũtumia nĩ ambĩrĩirie kũ bleed and all that, mwĩna mwana haha. Rĩu kwambĩrĩra kũtinia mwana umbilical cord, kana kwambĩrĩra kwamba kũhang'ĩra mũtumia nĩgetha to avoid excessive bleeding ĩno? Rĩu nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, delivery yothe rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ andũ erĩ, minimum andũ erĩ, nĩgetha harĩa ndĩrutĩra mwana, mwana athiĩ na my colleague, nona ũcio nĩ athiĩ nake. Koguo andiga, rĩu andiga ndute placenta, njoke nyambĩrĩrie kĩ? Gũtuma, tondũ no nginya ningĩ ndĩgĩtume na ihenya nĩgetha kũrigĩrĩria kĩ? Bleeding. Nĩguo. Haya, rĩu tũke harĩ complications cia thutha ũcio mũtumia nĩ atemwo. And to be very honest, athuri nĩ tũrĩ amwe atũrĩku, amwe, ndinauga athuri mũrĩ atũrĩku, ũnyite wega, amwe atũrĩku. So nĩ ũkoraga mũtumia ũrakwĩra atĩrĩrĩ, kana mũthuri ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ah, niĩ wambo kuma mũtumia akwa aciara, maũndũ nĩ mathũkanire kũu gwa kĩhiko, na ndĩrethire kairĩtu kangĩ ga kwĩhiũhagĩria nako. You understand? Kũgeria kuga atĩa? Hihi ta rĩngĩ nĩ mageragia kuga atĩrĩrĩ, to mũtumia nĩ atemwo hĩndĩ ĩno agĩciara rĩ, ta ũhoro ingĩ kuonana kĩmwĩrĩ wahana ta latha ya thirathira. Kau nĩ kaũndũ kamwe ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, atĩ hihi ta rĩngĩ no twĩre ani atũthererie hau, nĩgetha athuri mũtige kũra mũciĩ, tondũ ndigwĩciria gwĩ kũndũ gũkarange. Nĩ kũrĩ kũndũ guothe githĩ to kwega bata mũndũ akarora mũtumia wake. Haya, rĩu hau atumia nĩ mũngĩandehera gacai, tondũ nĩ twamũtetera hwaĩ-inĩ. Haya, then tucoke rĩu tũrore atĩrĩrĩ, issue ya still, does it happen? Then twina ũhoro wa gatatũ, mũtumia tuge tarĩngĩ nĩ kana gake ka mbere, ndarĩkĩtie, nĩ akagĩa gakĩrĩ na ga gatatũ. Ũrenda kũnjĩra ni kũngĩgacoka still tũgerere process ya maũndũ maya mothe mahĩtana, akagerera the same process? Ani nĩkĩo ndindaga ngĩkwĩra, ngwĩciria we nĩ ngwĩrĩte Dr. Jane Mashira, no ngĩnjĩrĩte ũhoro ũcio, Dr. Frank Jenga, na ngwĩciria inyuĩ atatũ mũno, ũhoro wĩgiĩ tũrĩkorwo na topic ya kwarĩria trauma. Rĩrĩa andũ monaga mũndũ ndarenda kũgĩa kana ga kerĩ, ehe, ongerera rĩu nĩ ũramenya wakũra ũgateithio nĩ ũrona, ndũramenya kana nĩ ũgakinya mĩaka ĩyo ya gũkũra. So should we first understand women and the traumas of pregnancy, traumas of childbirth, nĩgetha wona mũndũ ndarongerera twana rĩ, ũgatiga kũrash, ũkamba ũkoria, what did you go through? Tondũ kwaria mani niĩ ta rĩu ũngĩndema ũguo ta hau ũkugaga maita merĩ, niĩ ndiracokera ga kerĩ as Wambui. Rĩu naniĩ as Wambui rĩ, Nĩ ũgũcoka? Gakerĩ, tondũ nĩ niĩ ngakorwo ndĩ midwife, ndũkangia. Ani ani Complication, pain. Ruo, hena ruo. Na no nyende kũigua still point ĩyo, ndigakũgia nĩkĩ o any other woman ũgoka tũthiĩ na Nĩ mbere. tondũ nĩ ngenda ũkorwo ũinũke wĩ mũgima na ũinũke nake. Okay, it's no njuge ũguo mũtumia ecirie ndĩmwĩkĩre guoya. Ĩyo nĩ ithuĩ nawe, ĩyo nĩ niĩ nawe Wambui, koguo ndigekĩre mũtumia ũngĩ ruo. Ĩyo nĩ biacara itũ nawe. Koguo rĩ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, o harĩa mbere tũrenda mũtumia mũgima na tũrenda Na mwana healthy mũgima. baby, yeah. Rĩu nĩ ũnogire na ndũrenda ngũteme, njĩtĩkĩria tu ngũteme nĩgetha ngũnyihĩrie mĩnoga, arabu tũrute kana gatarĩ kanogu. Tũtigakorwo twathiĩ thabarĩ ya mĩeri. Yes, arabu ĩ complication ĩngĩ nĩ ruo. Of course nĩ handũ tũtemire na koguo nĩ kĩronda, ruo no ũrĩigua. Na koguo haha rĩ, mũtumia nĩ tũkwĩra atĩrĩrĩ, at least ndawa cia ruo. Number 2, nĩ twĩraga mũtumia ũhoro wa gũikarĩra maĩ. Tene twacitaga sitz bath. Nĩ ngũriganĩirwo maĩ ma cumbĩ mũndũ Maĩ ma akĩhona. cumbĩ. Tondũ nĩ tũrenda as much as possible tũrigĩrĩrie kĩ, tũrigĩrĩrie infections. Number 2, mũtumia nĩ ekũ advise kũrĩaga light diet, tondũ tũtirenda ningĩ mũtumia ũyũ omĩrwo nĩ kĩ, nĩ kĩoro, tondũ womĩrwo nĩ kĩoro, ũgĩthiĩ kĩoro rĩ, nĩ ũrakĩona ũrĩa harĩoka, wahota gũcoka thibitarĩ wĩke atĩa atĩa ũtumũkĩte. Aya, another complication nĩ atĩ nĩ kũrĩ na chance ya gũtumũka. Ũtumirwo na ndigi, karigi kau no kohoke, gũcoke kĩronda kĩu gĩothe gĩke atĩa, kiume. Haya, kwĩ indo twĩtaga hematoma. Ũkona mũtumia nĩ atumwo, no gatagatĩ-inĩ ka harĩa hagũtumwo rĩ, rĩngĩ nĩ harĩ na ka blood vessel gatenanyitwo wega. Kana nĩ makorwo nĩ arĩa kũgĩa keloids. Koguo ũkona mũtumia nĩ atigwo akĩ bleed, koguo hakaimba kĩndũ we kĩnene biũ, twĩtaga hematoma. It's one of the complications. Arabu rĩ, tũtiakĩgĩa na scar, na rĩu tondũ nĩ twagĩa na scar rĩ, nĩ scar ĩtĩ stretchaga, koguo hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka kũgĩa kana kangĩ rĩ, rĩu nona No njĩra ĩyo mũhaka. nĩ twanyihanyihirie. No mũhaka tũgacokera. Ndinauga no mũhaka, tondũ nĩ gũkaringana na ũrĩa rĩmbe ĩgakorwo ĩhana na size ya kana. Rĩu Andy, Rĩu ĩkorwo gatigagĩkorwo kaigana karĩa kangĩ rĩ, nĩ kanini na ruo ruo nĩ rũroka wega na ndũrĩ mũnogu, koguo kana no geke atĩa. No chances are, highest chances are, angĩkorwo nĩ wahetwo episiotomy, even this time round ke njuge nĩ ta 75%. Yani koguo akorwo mũtumia nĩ atemwo rĩa mbere ona rĩa kerĩ, Chances na rĩa are gatatũ, high. Chances ci igũrũ atĩ nĩ egũtemwo rĩngĩ. No ngwĩrire Thomas, tondũ ĩtũtiathoma itũmi nyingĩ. Yeah. Athuri nao? Marore atumia wega na matigetigĩre. Ũrĩa ũtumaga rĩ, ũrĩa ũtemaga nĩ atumaga na tũtumaga wega ĩ, ũrĩa ũtemaga nĩ mũthomithie gũtuma na atumaga wega mũno nĩ gũkorwo na agacokia wega biũ. Tũgũcoka ũrĩa Biũ, biũ, twarĩ. biũ. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ Wega, we lead ona with the makĩria, same. Kana makĩria. nĩ ningĩ nĩ ũtũteme athuri more. Makĩria. Ani nĩ wega acokie wega. Ĩtagwo repair and construction. Ani tũtigakiume na mwana ĩ. Mũndũ athondekagwo But after wega mĩeri, biũ. Especially kũgĩa nomo mugaga athuri meterere how long? At least rĩ, eterera rĩrĩ, mũtumia ũyũ ahone. 3 months? 3 months nĩ nĩ kũrĩ andũ mekũhona na ihenya na arĩa angĩ nĩ gũkũringana rĩrĩ kĩronda nĩ kĩhonu. Arabu kũhona Wambui rĩ, to kũhona kĩronda kĩu, nĩ kũrĩ kũhona psychologically, nĩ kũrĩ kũhona emotionally. Ta rĩu tatara atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ aratemirwo na kana karoima, no mwana ũyũ ararĩ o mũnogu, arathiĩ nacarĩ mweri na mĩeri 2. Nona mĩeri-inĩ ĩyo rĩrĩ rĩ, kĩronda gĩkĩ no kĩratura, na nĩ ũndũ wa stress kĩronda gĩkĩ nĩ kĩaga kũhona na Ona ihenya. ta rĩngĩ nginya iria rĩtirauma. Yes. Kana ona akorwo ena rĩo, but nipples nĩ iria cia gwakaraga cuka. Ndio iyo. Oh my God. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, makuĩtwo nĩ mũtumia ũmwe. Ũcoke tuge ũgĩthiĩ mũciĩ mũthee nĩ orire. Ona ndoĩ mwana na pĩ iragũrwo atĩa. Tiga kuonera athuri mũno. Aca. Ĩkana karĩa kangĩ gũkorwo nĩ karegire gũthiĩ cukuru tondũ mam ndarĩ kuo. Reke tũhe mũtumia time ya kũhona emotionally, physically, yo na agĩcokie mwĩrĩ harĩa ara bleed rĩ, nĩ thakame yoimire. Koguo rĩ, reke tũhote gwĩke mũtumia ka chance ga kũhio. Yeah. Koguo athuri matige kũra. Mũtumia atemwo hatirĩ maũndũ macenjagia. Good. Na atumia matigakĩgĩe ciĩgwatio. Ani after kũndema kũu guothe. Ani by the way ngahona after mĩeri ĩigana. First Wambui ndũkainũka gwakwa. Ũmũthĩ ani tũtirĩ ndũgũ, ũinũke Embu wega na ũthiĩ wega. Na niĩ ngũhoera mũtumia wĩ haha ũratũthikĩrĩria, nĩ ũrĩka, I think this calls for a part 2. Nĩ ndĩraigua ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndatigia, ingĩkwendaga tũthathaũre, no mathaa nĩ matũhĩngĩca. But tũngĩkorwo na part 2 rĩ, no twende twĩre atumia atĩrĩrĩ, he maũndũ ani tũngĩka Marĩa tũngĩhota ithuĩ ta atumia kũrigĩrĩria nĩgetha mũndũ ndakanatemwo, no twende kũmenya nĩgetha tũgĩthiĩ mũndũ akarora. Hihi ta rĩngĩ no tũtukanie na tũrore atĩrĩrĩ, no tũrigĩrĩrie nginya CS in advance, angĩkorwo to mũhaka thiĩ ĩrĩa metaga elective, ya gwĩcagũrĩra nĩguo. But kũrĩ maũndũ tũngĩka ndikanatemwo gĩthemba gĩkĩ, ndikanekwo CS kana ndikanagĩe na instrumental, twĩtire kĩ, instrumental delivery. Delivery. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ndanona case mũtumia akinyĩte hau na nginya agatemwo, but tugacoka ku end up na cesarean section. Nĩ kũhotekekaga. Ah, ani bye. Bye. Ũgeithanie Embu ũmũthĩ. Niĩ tũtirahotana nani tondũ, my goodness, atumia arĩa tũgereire hau, wĩna kana ũnyitĩte kana ũrona gagĩciara sitting room, nĩ ũrĩa ani arauga na ti hahũthũ. Athuri, tũtĩĩi atumia. Tareke twambe twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: mũtumia no agĩe mwana wiki 2 mbere ona kana wiki 2 thutha wa tarĩki iria ndagĩtarĩ amwandĩkĩire akaheo mwana, nĩcio twĩtaga expected date of delivery kana EDD. Imwe cia itũmi iria ingĩtũma njĩra ya mũtumia ya kũgĩa mwana yaramio nĩ mwana angĩkorwo nĩ mũnene, kura mũno, na njĩra ya kũgĩa mwana akorwo nĩ nini. Mũtumia waramĩirio njĩra ya ũciari akĩgĩa mwana wa mbere ena ũhotekeku wa kwaramio rĩngĩ akĩgĩa mwana wa kerĩ. Mũtumia aramio njĩra ya ũciari nĩ acokaga akahona biũ na agacoka o ũrĩa arĩ tene, ũguo hatirĩ bata wa atumia gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa itũmi cia kuonana kĩmwĩrĩ. Yes, ani twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Nginya nĩ ũratũma twĩthirimũ kwani. Nĩ ngoragwo Embu Level 5 Hospital. Ngwĩraga nĩ the cleanest hospital, na ngoragwo maternity theatre. Nĩguo. Yeah. Ngwĩhoka Embu nĩ mũroraga kamũcara kani, tondũ nĩ wega nĩ ũguo gathagĩrĩria mũkarora masilahi make. Ithuĩ na ithuĩ tũhunjagie cegemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tũkwĩraga nĩ kĩrathimo. Noguo ani tũgĩe kĩrĩko atĩ nĩ ũrĩũka nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ tũngĩhoteka tũhũthie njĩra citũ hĩndĩ ĩrĩa tũraheo ciana, either CS, episiotomy kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ oro yothe. Wagĩa kana na wakagĩa na njĩra njega, ũkaririkana oro naguo nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩkana, nĩ kĩrathimo. God do you well. Bye bye. Uga kila kitu iko. Amukira ngombo iria iratwarana na biacara yaku, ciĩta mbeca cia kũhũra biacara, trade and asset finance, insurance, personal loans na ngombo ingĩ nyingĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini, Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na your installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Baine, shwa, shwa, shwa. 830,000 cash. Mugodoyo 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kulewe rahia kahora kahora. Deposit ne 200,000. Tusherere, Ruiru Town, BD House, that floor. Thimũ nĩ 0718 00 44 55. Golden Dreams Title Deed is our DNA. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains raising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩndakũgeithia wĩ mwega njĩtagwo Ciro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũndũ ũngĩaka your dream home na wanjie gũikara hau hau kũndũ kwĩna maĩ thitima na nĩ wenjeirwo borehole na neighbors mekuo. Ndũgethe rĩngĩ tondũ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home, ndagĩka 22 kuma Joska Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩa kashi nĩ 800,000, installment nĩ 850. Tuna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Embu, Ibirikani, Kajiado County. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Nikinyaburo ciana kwini itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mĩrĩ ya ciana igĩrĩ kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya Murang'a thutha wacio gũikio nĩ nyina. Maabitha wa wathani wa matũra Naikuru kũhobanĩria mĩciĩ ya etĩkia a ndini njogomu imagirĩtie gũthiĩ thibitarĩ. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. Na President Ruto gũtetera watho wa ũhũthĩri wa nenda akiuga ũtanyĩtwo kũguna mũingĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra mũthenya ũyũ wa 23 wa mweri wa 10 tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Nancy Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na njĩra ya ũtaũri kana rũthiomi rwa ũtaũri. Tũkĩanjĩrĩria, mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩateteire itua rĩake rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa ũhũthĩri wa nenda, akiuga watho ũyũ ũtanyĩte kũgitĩra mũingĩ wa Kenya na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ kumana na maũndũ ma kũingĩrio ikundi-inĩ njĩkĩrĩre mũkana, gũthĩnio nĩ meciria, ũhũthĩri wa mbica cia ũrathoni gatagatĩ ka mangĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa Thome Laikipia irathĩro hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũthuri ũgwĩtwo Weston Kĩroco Karanja, Ruto augĩte watho ũyũ wambĩrĩirio nĩ mbunge ĩndĩ we kĩrĩa ekire no kĩrore tu ekĩrire. Gĩthũi wa Wairimũ auma kũu kaunti-inĩ ya Laikipia mathiko macio magĩthiĩ na mbere, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Ndereti ĩno ya ũhũthĩri wa nenda yambĩrĩirio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa akiuga mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nenda-inĩ, watho ũyũ ũrongoreirie wagĩrĩru wa Akenya. One, to stem the culture of recruiting young people into terrorism online. Two, to stem the culture of religious extremism and cultic behavior within our religious organizations. President Ruto augĩte watho ũyũ ũrongoreirie kũgitĩra Akenya kumana na maũndũ matiganĩte marĩa mangĩmakora maumanĩte nenda-inĩ. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country, na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Augĩte we gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ mũthĩ ũrĩa Raila Odinga ahurũkire gũtiarĩ na ũndũ mũhithe no maũndũ maringanire. Mimi niliamuka on Wednesday mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikaletewa na speaker. Bahati mbaya tukapoteza waziri wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini. Atongoria gũkũ nĩmorĩtie President Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Kwanza wewe President, vita yako kubwa, watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kijua promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president, so tutalipa na wewe. Nilikuwa na kutumia message na kuambia shida za security za Laikipia. The minute Inspector General Kanja became the IG, alinipigia simu na akaniambia usiwahi pigia president tena. I am here for you. I'm here for Laikipia County 24 hours a day. Mutigaire Kiroco acakaĩtwo ta mũndũ mũtana ũrendete andũ a itũra rĩake na ũrarĩ gĩtugĩ kĩa bata kĩa mũciĩ wake. Ninawaomba watu wa Nyeri, watu wa hapa Laikipia, watu wa sehemu hii yote ya Kenya. Hapa ni very important place because we are in Rift Valley and we are nearing central region. And I believe that if we can work together, if we can manage our matamshi. So he has left a family that is stable, a family that is forward-looking, and a family that knows those values that we must keep on forging forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thengio Gĩthui nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo gũkirĩte kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Gatitũ, wodi-inĩ ya Gaturi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kaunti-inĩ ya Murang'a, thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kũraga ciana ciake 2 na njĩra ya gũcikia rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Mwĩkũĩrwo ũyũ na ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono araumĩte mwena wa Maralal, kaunti-inĩ ya Samburu, kũrĩa maraikaraga na mũthuriwe, kũrĩa aratigire amwĩra atĩ athiĩ kuona ithe gĩcagi atekũigua wega, ĩndĩ ndaigana gũkinya mũciĩ. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Mathioya rũrĩa rwĩ kĩanda-inĩ kĩa ihurũrũka na rũhakanĩtie icigo cia ũmbunge cia Kĩharũ na Mathioya nĩruo rũninĩte mĩoyo ya ciana 2 cia nyina ũmwe, kairĩtu ka mĩaka 7 na kamwana ka mwaka 1. Kũrerĩkana ciana ici ciraikirio rũĩ-inĩ nĩ nyina mũmũciari ũrĩa nĩ wa mĩaka 24 nĩ itũmi itoĩkaine. Na erĩgĩte mũciĩ o Dithemba na twana tũu, na tũtirĩ twaigua atĩ mbara yao na mũthuri. Rĩu nĩ kĩũndũ gĩtwĩkĩrĩte ihoru mũno na tũkarigwo nĩkĩ kĩrathire na mbere. Andũ a bamĩrĩ maugĩte mũtumia ũyũ maraikaraga Maralal kaunti-inĩ ya Samburu na mũthuri wake, kũrĩa aratigire amwĩra oka gĩcagi kũrora ithe amu ndaraigua wega, no na ndaigana gũkinya mũciĩ atagerete ngero ĩno ya magigi kũrĩ ciana itarĩ na mahĩtia. My brother arauga araumĩte kũrĩa maikaraga Marirare, agoka na gũkũ kuona ithe wao atĩ mũrwaru. My brother agĩtwĩra no kũria ndũmĩrĩri kũrĩa kũrĩ ithe, ithe ndararĩ mũrwaru, koguo mũtumia akiuma kũrĩa nĩ ta akĩrĩ na ĩmu ya gũka gũikia ciana rũĩ. Andũ a itũũra nĩ manyitanĩire na gũcaria mĩĩrĩ ya ciana ici cierĩ ĩrĩa yonekete kũndũ ngũrani rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa maugĩte ti kĩhoto mũndũ o wothe kũgera ciana itarĩ na mahĩtia ngero ta ĩno ya magigi. Rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ, aciari rekei ciana ici citũ, ona mwana akwĩra mami nĩ ngwĩgera ngero kana mami nĩ ngwĩka ũna, geria gũkinyĩra mwana ũcio arenda kuga ũguo nĩkĩ, tondũ nĩ tũramona mũndũ nĩ auga nĩ ngũnyua ndawa, ũkamwĩra atĩ wĩ mũciari ndũnyue ũkue nĩ ngũgũthika, no ndũramenya mwana ũcio kana nĩ mũrwaru depression kana na ma-stress maramũrĩa. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyaragia rĩrĩa rĩothe mũndũ arĩ na thĩna o wothe arahĩtũkĩra, amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Kwanja Gen Z ĩno airĩtu aya nini na anake waigua nĩ ũgũthiĩ thiĩ, no mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai. Ndũĩ kana nĩwe president wa rũciũ, ndũĩ nĩwe mũthamaki wa rũciũ, ona na gwathĩka wakorwo naigua thiĩ harĩ mũndũ ũmwarĩrie na mũndũ ũcio nĩ ekũigua, kana ũmũtigĩre mwana ta ũyũ ona ũmũtigĩte ta rĩu ihinda rĩrĩ gĩthomo kĩhingĩtwo, mũmenye kwĩna ũgwati mũingĩ mũno. Menyerera mwana waku, kaba ũmũtigĩre mũndũ, kana ko nĩ aratũreheire mwana ũcio rĩ, tũtingĩremwo nĩ kũrera, tũtingĩremwo ciana, ko nĩ tũrareheirwo ciana icio, tũtingĩraremirwo nĩ kũrera. Mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor nĩ riboti ĩyo, nĩ riboti ya kĩeha. Kũngĩ nĩkuo atongoria aingĩ thirikari-inĩ nĩ mateteire watho wa ũhũthĩri wa nenda-inĩ ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto, makiuga watho ũcio ũrongoreirie kũgitĩra ciana harĩ kuona mbica cia ũrathoni nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũici na nginya wĩkinaĩ. Kũringana na atongoria aya, ũhoro ũrĩa ũratambio nenda-inĩ ti wa ma, amu watho ũyũ wathondeketwo o mwaka wa 2018 na gũcenjio kwa icibaũ imwe nĩ njĩra ya kũnyihia ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria. Macio Wandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kuma tariki 15 mweri wa 10 rĩrĩa President William Ruto ekĩrire kĩrore mawatho 8 gatagatĩ-inĩ kamo arĩ watho wa ũhũthĩri wa nenda. Ndereti ĩno ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ atongoria thirikari-inĩ magĩtetera watho ũyũ. Mũmbunge wa Dagoretti ya Mũburo John Kiarie augĩte arĩa mararegana na watho ũyũ matiũtaũkĩtwo amu ũrongoreirio ũgũtacũkĩria ikinya arĩa mabũthagĩra ciana na mbica cia ũrathoni nenda-inĩ ũici ona wĩkinaĩ. Amendment ĩno ĩracaria gũtigĩrĩra atĩ maũndũ makoniĩ child pornography, child trafficking na terrorism matirakungio kũhũthĩra vifaa na mitandao ĩrĩa twĩnayo. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na thĩna na ũndũ ta ũcio no akerirwo nĩ mũndũ mwĩkinaĩ ũrĩa wĩ maũndũ-inĩ maya makonainie na child pornography, terrorism, religious extremism na culticism. Maũndũ tũronire nginya kũndũ gũgwĩtwo Shakahola. Kĩarie agĩtetera watho ũyũ atĩtĩrithĩtie itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia igoti nĩ rĩbetwo mabinya ma kũruta nenda-inĩ igeria rĩa ũici kũbanithanio ona kana irumi. Na watho ũyũ ningĩ ũgageria kũgirĩrĩria ũici ũrĩa ũhũthĩragwo nĩ mũndũ ũiyĩte identity ya mũndũ ũngĩ agereire thĩinĩ wa email kana thimũ kana sim swap. Tondũ ũrĩa tũrona kwĩna andũ mathiaga makaiya sim ya mũndũ agetua mũndũ ũcio na akahũthĩra sim ĩyo gũ-commit crimes kana maũndũ-inĩ ma wĩkinaĩ. Noguo nĩguo watho ũyũ ũracaragia gwĩka, na maũndũ mangĩ ũngĩcemania namo mĩtandao-inĩ nĩ wega wambe ũconfirm kana ũrĩa ũrona nĩ ma kana nĩ mũndũ ũrakungia maheni akĩhũthĩra mtandao. Ũndũ ũyũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo binya nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ugĩte rĩendekithia rĩa arĩa marĩ na nenda cia kwanĩrĩra mawĩra makoro na wabici kũrĩa mũndũ angĩtwara makaya nĩ rĩa bata nĩguo ũngĩthiĩ mũgarũ na watho ũgatacũkĩrio ikinya rĩa watho bau na bau. Kama kuna mtu yoyote ambaye amekuja anataka kufanya biashara kama zile za Bitcoin na unajua wanaperemba watu katika mitandao ya kijamii, tunakataa na ndio tunasema kwamba zile tovuti zinafaa kuondolewa, lakini kuna lazima kufuatilia kwa sababu kuna kamati ya kitaifa. Kama mtu anasemekana kwamba anatumia mitandao ya kijamii kwa njia ambayo isiyofaa ya kuweza kuharibia maisha ya watoto wetu, kuleta mambo ya ngono na kadhalika kule, hayo ndio mambo ambayo tunakataa. Na pia yule mtu ambaye anafanya mambo ya biashara online, pengine ana hiyo mambo ya Bitcoin na biashara kama hizo, awe na ofisi hapa Kenya, tujue ni nani, ndio tiposa kama kuna shida lolote tunajua tutamtoa wapi. Maya mokete thikũ ĩmwe thutha wa igoti kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho ũcio nĩ ũndũ wa cira ũtemanĩtio nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Reuben Kigame na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ igoti-inĩ makiuga gĩcunjĩ kĩa 27 B C na watho namba 2 wa watho mwĩkĩre kĩrore ũrongoreirio kũthiĩ mũgarũ na wĩyathi wa mũingĩ wa kwĩyaria nenda-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Thank you Masi. Riboti ĩyo tũgũtware kaunti-inĩ ya Naikuru. Maabitha a wathani wa matũra manyitanĩire na athuri a nyumba kumi itũra-inĩ rĩa Kabati-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti na nginya thirikari nene gũtuĩrania na mĩciĩ ya andũ arĩa makoretwo rungu rwa mawĩtĩkio ma kanitha ũrĩa ũtetĩkĩrĩtie ũrigitani kana ndawa. Mũciĩ-inĩ gwa Peter Kamau kwa mũhiano nĩkuo maabitha aya mekinyĩtie mũthenya ũmwe tu thutha wao gũthara mwana wa mũciĩ ũcio arĩ nyũmba eheirwo nĩ mũrimũ ũrĩa mahinda-inĩ maya ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa mairo 10. Robert Maina mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Kabatini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩkuo maabitha aya marokire na kũgĩa na gĩikaro na mũthuri mwene mũciĩ ũyũ. Na maandiko ndio inasema mwenye anatumainia Mungu Na mimi sasa ati nitaletewa laana. Mimi siwezi ati nifurahishe mtu nikasirishe Mungu. Gĩikaro kĩrĩa kĩgĩire na njĩkwanĩrĩria thutha wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũgeria kũiguithia mwene mũciĩ ciĩgiĩ bata wa ũrigitani. Tunapoelewa tunaona hawa watoto tutawaacha bila baba na mama, lakini tunafaa kuwasitaki. Can you comply na ile vitu unaambiwa na hawa watu ya ministry? Ama tushike wewe tupeleke watoto children's home. Ĩndĩ nake gwĩthaĩte na icibaũ kĩhĩri cia kĩrĩkanĩro agĩtetera wĩtĩkio wake na gĩtũmi gĩa kwaga gwetha ũrigitani. Maandiko ndio inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo, wakati laana iliingia, Mungu akasema ni lazima, hapa hakuna compromise. Nĩ ndeto ĩcokete gũtumũka ũyũ tiguo mũciĩ wa mbere gũkũ Kabatini gũkorwo marĩ na wĩtĩkio wa mũthemba ũyũ. Maabithaa aya magĩcoka kũmũiguithia ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa a borithi. Maandĩko arĩa me muoyo nĩ moĩ no magakua, na Ngai augire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkambata na mwĩrĩ tiga Enoku na Elija. Icera rĩakwa mũciĩ-inĩ ũyũ ũngĩenda gũtaũkwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ Peter Kamau harĩa wĩtĩkio wake ũndũ ũmwe na ndini irahĩngĩcanĩra na kũnyua ndawa ona kana kũrigitwo. Atĩ Ngai akũĩ ona ũtarĩ rara mĩkanda-inĩ ya mũgũciari, angĩkorwo nĩ amenyete ũguo rĩ, thaa ici nĩguo kũrigwo nĩ angĩkorwo nĩ anjũĩ na angĩtiarĩka rĩ, na akanginyia hau anginyĩte amenyereire rĩ, nĩkĩ kĩratũma thiĩ ngĩhoka maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ? Nĩ ndeto ĩhithũkĩte ciumia nini thutha wa mũciĩ ũyũ gũkuithia mwana wa natharĩ nĩ ndwari, ĩndĩ kũrerĩkana mwene mũciĩ anyitĩrĩire maandĩko na wĩtĩkio wake na kwaya gũkorwo nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa mwana ũyũ gũkua. Ona ndawa no gũthaiga tũnyuaga tũgacoka tũkahoya Ngai tũkahona. O ũrĩa ũthiaga ũgatua wanjirũ wa rũriĩ ũkanyua ũkahona. Mbũri ũkamĩhe ndawa ĩkanyoroka ũkendia. Nake mwana ũkamũhe ndawa akanyoroka na akagĩa na ũgima wa mwĩrĩ. Agatiga kũnyita. Na ndirĩ no kau karathire. Ogo ũrarĩ mũbango wa Ngai no kangĩrathire. Mothe 9 10 mũciĩ ũyũ na ũrĩa ũrĩ na ciana 9 wa kĩhinga ndarĩ mwana wa mĩeri 2 macokete kũmundwo ndawa na njanjo iria ciathĩrĩirio ciana cia rika rĩao. Njanjo ici magĩthecwo ithe ameroreire thutha wa gũtorio nĩ ihoto cia mwana cia kĩmũthingi. Ogo mwana ti wa bata rĩ, Hagai rĩrĩa areraga na mwana werũ-inĩ Ngai akunũrire gĩthima nĩkĩ mwana ndagakue waku ũrarekereria akue nĩkĩ. Botera Inooro TV kuma Kabatini, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio Robert. Kuma Naikuru tũgũtware nginya kũrĩa mwena wa Isili kũrĩa aikari a icigo cia kũgĩa na mĩatũka rĩu nĩ morĩtie gũthererio wega ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere, ciana igĩtigwo ũgwati-inĩ wa kũgwĩrwo nĩ mahiga kuona imwe irakwo ũtarĩ na kĩharĩro. Gĩcimo Joseph mwandĩki witũ wa mohoro na nĩacerete mwena ũcio na akahũndũka na riboti ĩno. Mũingĩ na aikari a Isiri nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa nyũmba cia makoroba irambatio na ihenya na kũmatiga ũgwati-inĩ wa kũmomokerwo, kuona amwe arĩa maraka matirekĩrĩra ũgitĩri wa aikari. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩhakanĩtie Kamukunji na Starehe rĩratũrehera mbica ya gaturuhingo ya mahanda, aigithia makĩambatia mĩako na njĩra nene. Ndio kuna maendeleo zimekuja hapa na tunaona maendeleo na hakuna mtu anaweza kasirikia maendeleo. But kulingana na hii maendeleo inafanyika siku hizi ni maendeleo ambayo haifuatiliwi kulingana na matakwa ya serikali. Ukiangalia hizi nyumba zinajengwa kwa saa hii mingi hazina approval. Ukiangalia part of gorofa venye zinajengwa hizi manyumba zote, yani hazina zile nini stakabadhi zile za kuonesha hii nyumba mtu fulani na fulani ndo anasimamia kujenga kama engineer kama nani. Nona mĩako ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gũcenjia ũthiũ wa gũkũ, mũingĩ ũrauga kũrĩ ũgwati kuona ũrĩa mĩhang'o ĩno ya gwaka nyũmba imwe ĩratwarithio na ihenya na ningĩ ingĩ ona gũtarĩ na kĩharĩro. Mimi nalaumu National Construction Authority, sababu ukiona hizi manyumba mingi zimepigwa X, lakini inapigwa X instead ibomolewe, hizo faces zinawachwa. Kesho unaona National wamefika hapo, wameenda, hiyo imebaki hivyo. At the end of the time unakuta sasa wale wamesonga tena, wanaweka sasa pavement yao, sababu ile pesa imekuliwa pale inatosha kununua hiyo pedestrian. Arĩa twaranĩirie nao marauga ona amwe arĩa maraka matiramũrĩka ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho mũingĩ na aikari arĩa mahakanĩte na mĩako ĩno maigana indo ingĩ cikĩgwa mahinda kwa mahinda. In case kama mtoto aanguke ama mawe itoke juu yangukie mtoto mdogo aneumia, ule mtoto atakufa pale. Ile nyumba itabidi isimamishwe, itasimamishwa nyumba, itabidi nyumba iendelee kujengwa. Mtoto wenyewe anekufa, mamake akuja bebe mzigo wake aende apambane na mzigo wake. Kumaanisha hizi nyumba kujengwa ziangalie pia zile sheria zenye serikali pia inafaa. Marauga onjoria amwe maregwatĩra mburoti na njĩra cia ngungo, makiuga ona iwanja cia mũingĩ nĩ ciungumĩtio. Mingi hizi nyumba ziko hapa, tuseme ni nyumba ziliachiangwa watoto, zimeachiwa watoto, yani nyumba za wale watu wa zamani. Na ukiangalia hizi nyumba mingi huwa hazina ile, hazilipiwi rate. Sasa kama hazilipiwi rate, kuna wale mabonyenye ambaye bado watatoka hapa waende kwa hiyo county, waende waangalie hizi nyumba, maybe mtoto, maybe baba yake alikufa ama nyanya yake ambaye aliwachianga, wanaona hiyo nyumba, wanaifuatilia, wanalipia zile makaratasi, wanabadilisha jina, Wanakuja wanachukua manyumba za watu. Kama ni mambo na karatasi na hizo vitu ama kuchukuliwa yani ploti, unaweza enda kuangalia, lakini naona tu ni maendeleo. Na hadi sasa hii hatujasikia kuna mtu anateta yenye ploti yake imechukuliwa. Hakuna mwenye mimi nimeshuhudia. Rĩu nĩ moretie thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra na kũnyabaraga mahinda kwa mahinda ũrĩa mĩako ĩno ĩratwarithio na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra matirĩ ũgwati-inĩ. Gũtirĩ andũ matendete itũũra rĩao rĩgĩkũra, na nĩkĩo aikari a gĩcigo gĩa Starehe oro ũndũ ũmwe na Kamũkũnji marauga atĩ maendeleo thĩinĩ wa taũni ya Isiri nĩ mega, no makoria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora wega ũgitĩri wao oro ũndũ ũmwe na wa ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka taũni ya Isiri gũkũ Nairobi, nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Riboti ya Gĩcimo ngio Gĩcimo nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo wone twacokereria twĩna mohoro mangĩ makĩria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperusha na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Harambee! Shamba! Harambee! Taito! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka gĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria kĩrĩa o gĩothe gĩkoragwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Nevers Building, third floor, office number T7. Harambee! Aito! Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Welcome to Imara Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki. Ndagĩka 20 kuma Nanyuki town, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed nĩwe yetereire. Open day title issuance oro ũndũ na nyama choma nĩ mweri 18 October 2025. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Lands Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia ekinyĩtie mwena wa Bondo thĩinĩ wa kaunti ya Siaya kũrĩa acerete kaburi-inĩ ka mũtigairĩ Raila Odinga na thutha ũcio acemania na bamĩrĩ yake ĩtongoretio nĩ mama Aida Odinga. Kĩndĩ icera rĩrĩ Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ atarĩirie ũrata wake wa mĩaka mĩingĩ na bamĩrĩ ya Odinga gũkũ akĩgathĩrĩria ũrĩa arehothete mũtũrĩre wake harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Aramithi, ndege ĩrĩa ĩkuĩte chairman wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia yũmbĩte Kang'o ka Jaramogi Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa amũkĩrĩtwo na kwerekera ĩmwe kwa ĩmwe kaburi-inĩ ya mũtigairĩ Raila Odinga. Sisi ambao tungali hai tuzidi kupendana jinsi baba alivyotupenda. Dr. SK Macharia ũrĩa ũrarĩ mũrata wa hakuhĩ wa Raila nĩ arutĩte itĩo ciake cia mũthia na kũigĩrĩra mahũa atanacoka gũcemania na amemba a bamĩrĩ ya Odinga kũrĩa arutĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Thutha ũcio erekeire mwena wa Oponda Farm mũciĩ kwa Raila akĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na bamĩrĩ yake ĩtongoretio nĩ mũtumia wake mama Aida Odinga. Akĩarĩria andĩki a mohoro Dr. SK Macharia nĩ atarĩirie ndũgũ ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ gake na bamĩrĩ ya Odinga. Go back with Raila and Aida during Jaramogi's time. And the last day Jaramogi left Nairobi, we walked through her as his secretary, and I walked him through the stairs of Ajib House. As I put him in the car in Nairobi, he told me he has two sons, one called Oburu and one called Laira. And I'm warder of them, of the two of them. I take care of them. So whenever you have been hearing rumors, a Kikuyu called SK, even during Matiba's time, that is supporting Raila, Oginga Odinga, or others during Kibaki's time and Uhuru's time, that I'm supporting Oginga Odinga, Raila Odinga, is because they are my brothers. They were left for me, and she testifies to that by the father, Oginga Odinga. Agĩcakaya mũtigairĩ Raila nĩ agathĩrĩirie wĩheani wake mũnene kũrĩ bũrũri ũndũ ũrĩa arekire nginyagia ndagĩka ya mũthia. He was a great man, just like his father, like father, like son. He was a great father. For this country, he has given to this country what we don't know. Maybe the history will tell us. But for now, we don't know anybody else who has given that much of his life to this country. Ithenya-inĩ rĩake mama Aida Odinga nĩ acokeirie Dr. SK ngatho nĩ kũrĩmĩra na gũtũũria ndũgũ na bamĩrĩ ya Odinga. In early 1992, sometimes in March, when, do I say I lost my job or I'll say I was sacked. I was sacked for the second time. The people who reached me first was SK. When that happened, I moved to Ajib House, where Jaramogi's office was, and SK came there, and he thought I was the secretary, but actually I acted like one in Jaramogi's office. Since then, he's been with us through very many, many journeys. Icera-inĩ rĩrĩ Dr. SK Macharia mathiĩte hamwe na mũtwarithia wa ndege retired Colonel Paul Denge ũrĩa ũrakuaga Raila Odinga. We have gone through a lot of challenges with him because I've flown him for almost 20 years and I've been with him in most of the campaign. And one thing I know is that he's a brave man. Out of the leaders I carry, he's really brave, very courageous man. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wengi wa ngui nĩ riboti na mũtigaire Raila Odinga arothi na mbere na kũhurũka ũhoro. Tũrĩ mwena ũcio wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, Raila Odinga Junior ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtigaire Raila Odinga nĩ arĩkĩtie kwamũrwo ta mũtongoria wa bamĩrĩ ya Odinga igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kwao mũciĩ mwena wa Bondo thĩinĩ wa kaunti ya Siaya. Dan Shege nĩ aratarĩria. Kiumia kĩmwe thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga, rĩu mũrũwe Raila Odinga Junior nĩ arĩkĩtie kwamũrwo na kũhangĩrwo ta mũtongoria wa bamĩrĩ ya Odinga igongona-inĩ rĩa kĩndũire rĩrĩa rĩhanĩkĩire kwao mũciĩ Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩguo gũthinga ithenya rĩa baba wao. Igongona rĩu rĩkũgemetio na rĩgakuruhania mĩkĩre na mĩtugo ya maũndũ ma kĩndũire ma rũrĩrĩ rwa Luo hamwe nayo ĩta nyĩmbo. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigaire Raila Odinga na ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Siaya, igongona rĩrĩ rĩa kũhangĩra Raila Junior ta mũtongoria wa bamĩrĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania wega ũrĩa ũtongoria wathamio na kũnengererio kũrĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ, ona ningĩ ĩrĩ o ta njĩra ya kũmũrathima. This is a very great day for us, the fourth day, and we did that when my father Jaramogi left us, and we don't want to disregard the culture, because even in the Bible, you know, there was Isaac and Jacob. Hamwe na magongona marĩa matabanĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ ta kwenjwo njuĩrĩ nĩ ũmwe wa cũcũ wao na kũmũnengera indo cia wathani. Arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ andũ a bamĩrĩ, andũ a itũũra hamwe na athuri a kĩama a rũrĩrĩ rũu, aini a nyĩmbo cia kĩndũire arĩa mainire hĩndĩ ya igongona rĩu hatarĩ gũtigithĩria, nake Raila Junior aneo ngo na ahumbwo nguo ya rũa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Dan Shege. Egio Dan nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo mũgithi wa Viusasa no ũthiĩte na mbere na gũtuĩka nĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Meru, aikari makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wao gũcemania na andĩki a mohoro mendete a ceceni cia Inoro FM na nginya Mũga FM. Mũgithi ũyũ ũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Kamachege, Chogoria, Chuka, Kathwana, Marimante, Gatũnga na nginya Mũkothima. Aikari magĩtugwo na iheo mama na gũcanjamũrwo na nyĩmbo itiganĩte. Eroreri nĩ morĩtio gũkorwo makĩandĩkithia na ciringi 50 tu nĩguo merorere ibindi itiganĩte thĩinĩ wa Viusasa. Years. We have a daily draw where we have a winner winning 50,000 every single day. We have a weekly draw of 500,000 shillings and the grand draw of 2 million shillings. So subscribe and stand a chance to win. Nimefurahi sana kuona watu wa Viusasa, Muga Viusasa wamefika mpaka kwetu nyumbani. Tuko na furaha sana mpaka nikakutana na watangazaji wengi wa Inoro. Haya, Kwa majina naitwa Dennis Nyaga, mshikaji wa hapa Chuka, msanii ama msee wa nduthi, nafanyaga kazi ya nduthi hapa. Na sasa hii story ya Viusasa nimefurahia sana venye imefika huku, sababu hiyo story tumekuwa tukisikia kwa TV, kwa radio. Sasa saa hii tumeona gari mzima imefika hapa Chuka na imebeba wasanii kwa Mutambo wa Viusasa no ririkana ciringi icio 50 no ikuhotirie kwihotanira kimanjika gia ciringi milioni 2 iria iracindanirwo. Twikirie ukinya hau tukinyite ona twacokerie tukumenyithia maria mangi tukuhariirie. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ndingeva ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyithieria nigo mombute wira angikorwo ta mutu wa Joy Max Fins ona kaba ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau we no thuri yote mwene guku ni andu i pore retira mutu guku ngicirege gwa Kiprotich ona kirotore no andu mane mutu utari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max ndos tiga kũrakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya Kabagara. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera ploti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no o rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twĩna ploti cia 600,000 kũrĩa Mũiga cia 500,000 na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, unapata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety, kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tũcokeria tũgũtwara iharo-inĩ. Chelsea nĩ ya 10 mũrũgamo-inĩ wa metha ya rigi ya gũthakĩra bungũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya Champions League, marĩ na pointi 6 thutha wa kwanũra Y Ajax na bao 5-1 marĩ mũciĩ Stamford Bridge. Christensen, oh, it's in, and they have counter-attacked. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela! Yeah! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Na Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa shwa shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Baine, shwa shwa shwa. 830,000 cash. Mugodoyo 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kulewe kahora kahora. Deposit ne 200,000. Tusherere Ruiru Town BD House that floor. Vibone 0718 00 44 55. Golden Dreams title deed is our DNA. Wũimbo ũtarĩ na ruo kana kũmagara nyondo-inĩ yaku no ikorwo irĩ ndariri cia mũrimũ wa kansa. Ona kũrĩ o ũguo, kansa ya nyondo no yũke ĩta wĩimbo mũhoro wa gathiũrũrĩ, muororo ona kana wĩna ruo. Ũngĩona ndariri ta ici nyondo-inĩ yaku, nĩ wega ũhiũke thibitarĩ-inĩ nĩguo ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300,000 guku mungi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title deed na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri nĩ gũthiĩ rĩu na twĩna special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika, Kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Abuhi, ithe ndoĩ nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoĩ nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town, 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195,000 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768 999 333. Na nĩ nĩngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Green Spot Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Saviki Savari ukireherwo nĩ Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Rora GPS ya ngari yake kana nĩ njega tondũ no ĩtũteithie kũmenya harĩa arĩ. Halo, njĩra akorwo nĩ ndĩrahenania ngari yaku ĩkuo nĩ kĩguũ. Kũrĩ ũndũ ũramenya wĩgiĩ mwanake witũ Nitiam? Nĩ kũgĩa na mũndũ ũkumagara arorekana nĩ ekũmuona na kũu bara. Weta njĩra Yudi, nĩkĩ Nitiam egũthiaga kũgĩra na kũu factory? Rĩmwe nĩ wega agathikagĩrĩria arĩa akũrũ. Ndĩroria Nitiam arĩ nakũ? Rĩu nĩ mũmenyete? Aca. Bara cia gũka gũkũ ciĩna kĩguũ na kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna andũ makuo nĩ maĩ. Rĩu ndiũĩ tata araigua atĩa. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ ihinda rĩrĩ rĩothe we no nginya akorwo nĩ kũrĩra ararĩra. Njũgũ, njũgũ, njũgũ. Wetigĩrĩra andũ othe nĩ marĩa njũgũ. Atĩ njũgũ? Ĩni, nĩ kaũndũ kega kũrĩa njũgũ rĩera rĩhana ũguo. We Gilda, nĩũrehere andũ othe cai wa tangauthi. Vedika, mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa Nitiam arĩ na homa wetire mandagĩtarĩ kuma Popa na ũkĩhinga ona maĩ ndwanyuaga no mũthĩ rĩera nĩ rĩũru na tũtiũĩ Nitiam ena kũ na rĩu ũrenda ithuĩ tũrĩe njũgũ. Yudi, kwĩna thayũ gatagatĩ ga kĩhuhũkanio gĩkĩ no rĩu niĩ nĩ ndĩhokete Ngai na njĩra nene na nĩ ndĩramenya o harĩa Bitu angĩkorwo arĩ mathaa maya no nginya akorwo arĩ hakuhĩ na mũndũ ũrĩ na ngoro njega mũno. Haiya. Karĩ kĩ? Oi. Gacibũ ĩrĩa wahura gĩtĩ nayo we noyo ũramira nayo we rĩu nĩ ũramenya gĩtĩ kĩu gĩikarĩirwo nĩ andũ aigana nĩ njũĩ kĩna gĩko. Ai rĩu nĩ njũĩ kaniũrũ gaka gaku kanini rĩu ningĩ no karahũnga maũndũ makwa ũtangĩruta ũndũ na mwarĩ wa nyũkwa. Nĩ ndakũigua niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa Sonamu witũ aranjĩra ũhoro waku. Weka wega mũno nĩ tondũ wa kũigua ũrĩa ndakwĩra tondũ nĩ wate ngacibũ. Nĩũramenya no ũhũthĩre saveti iria ũkwenda. Niĩ ndĩcigũraga hakuhĩ na stage na nĩ 50. Ndĩna matano, ndĩna bagiti 10. No gũkorwo ingĩethera Mr. Daribia kĩndũ kĩhiũ, no atige gwathimũra. Na githĩ gabura gaka ti kega? Rĩrĩa kũhana ũguo, niĩ nyendaga kũnyua gacai. Wow. Rĩu we ta njĩra kwĩna mbura nene ta ĩno rĩ, ithuĩ nĩ store ĩrĩkũ tũngĩhota kuona cai? Niĩ thiũrũrũkaga na store yakwa ya cai. Chatri Prasad ĩkaga maũndũ maingĩ. Nguonie? Niĩ nĩngũkuonia. Gaka gacukari gakũigana cai gĩkombe kĩmwe. We nyita. Niĩ ndĩ sawa. Karĩ kĩ? Akorwo we ndũkũnyua, hatikĩrĩ na thĩna, niĩ rĩu nĩngũwĩita. Ũmenye rĩu niĩ ndinyuaga cai wa iria. Angĩkorwo we ndũkũnyua. Haya, haya. Kĩnengere. Ũma wakwa nĩ atĩ niĩ ndikoragwo menyerete gũthũkangia indo. Na githĩ ndũkwendaga kũnyua cai? Ĩĩ no, niĩ no nyuire turungi. Reke ndĩthondekere. Niĩ ngoragwo nyendete cai ũtarĩ na iria. Na ngũrie, we rĩu nĩ ũkũrĩa thambutha? We ũkuĩte nginya thambutha? Nĩ ũramenya, mami nĩ akũpakĩire ranji ĩ ngari-inĩ. Indo ciothe no nginya ikorwo ngari-inĩ. Itĩ itarahihinya mũndũ, AC, rwĩmbo rwega. No rĩu he kĩndũ gĩtarĩ ho. Njĩra ya kũingĩra. We nyita haha. Rĩu we ndũkanjarĩrie rĩngĩ, reke ndĩikarĩre na thayũ. Mr. Nitiam, wewe na ngari nene mũno na nĩkĩ ũreka tukutuku-inĩ? Mr. Dalmia, rĩera rĩrĩ ti rĩega na wewe na mũirĩtu ataramenya. We ta twĩre nĩkĩ ũreka Mũnene hau. twĩre We tu, rĩu please. tũtarĩrie wega mũnene. Mũnene twĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũnene ndagũthaitha we tũcokerie ta tiga gũkira ũguo. Mũnene twĩre tu please. Nĩkĩ ũrakira? We ndwarie tu. Ndũgakire, ndũgakire mũnene. We ndagũthaitha twĩre nĩkĩ ũreka haha. Saviki savari ae re. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩ na hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Zuriland Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road ĩrekĩrwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town na kwĩna thitima maĩ neighbors barabara nĩ all weather na nĩ gated community njirigĩre ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000 ũkaigĩrĩra 150,000 balance ũkaheo mĩeri ĩtandatũ. 6 nayo nayo macerere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana ũhũre thimũ namba 0768 999 333. Zuriland Investments Limited, Riolad Clean Titles. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no o rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twĩna broti cia 600,000 kũrĩa Moiga cia 500,000 na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Watũcokeria kĩũria kĩmwe nĩ tũgũthiĩ thutha wa gũkũrora hena rwĩmbo ndaririkana rugaga atĩ niĩ nĩngenaga ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa tũuragĩrwo nĩ mbura twĩ hamwe wenda twĩre hihi ũreciria atĩa ũhoro wa karwĩmbo kau ka mbura-inĩ ndũgakire twĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndomohoro inyuĩ nĩkĩ mũreka haha herai nĩkĩ ndĩramwĩra mwehere taumai haha. Thengiũ mũno mũnene. Wow, savi koguo koragwo wĩna ngumo ũguo kwaria ma ndiramenyaga ndũkĩeka autograph yĩni na wĩrorere andũ a mohoro horo hi hello eka we rĩu ũramageithia nĩkĩ? Rĩu baba witũ atwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arahũrwo mbica agĩrĩirwo nĩ gũtheka tondũ mbica ĩtũraga ĩririkanagia mũndũ hĩndĩ ĩyo na andũ arĩa matigwo hĩndĩ ĩrĩa mamĩrora mabatiĩ makene. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry ndikwaria rĩngĩ. Hena ndereba wa tuktuk na kanda ĩrĩ ngumo mũno na maroneka mararia maũndũ mega makĩnyuaga gacai mũnene andũ marenda kũmenya mũirĩtu ũmwe nake haha tuktuku-inĩ nĩwe ũrabanga kũhikia mũnene please we twĩre. Haha haroneka andũ aya erĩ rĩu nĩmendanĩte mũno. Rĩu nĩkĩ ndĩrona? Aya, Ratna. Karĩ kĩ Ratna? Haya, we Ratna, ũmenye we. Ah, haya. Nĩkĩ? Nutan, ũrenda kuga nĩ Savi ndĩrona? Ĩ nĩwe ũrona. Ũyũ nĩ mũbango wa Ngai. Ithuĩ rĩu tuma na wagagu tũkĩũrania kaĩ Savi ĩkũ. Rorai, nginya andũ a mohoro me harĩa. Angĩkorwo nĩ makinya ho, ithuĩ tũtibatiĩ kũgĩa na wagagu. No ningĩ rĩu mami. Nĩũramenya? Rĩu ũyũ nĩ ũndũ mwega tondũ ithuĩ nĩtwahota kũmenya kũrĩa Savi arĩ. No ningĩ rĩu mathaa nĩ mathiĩte mũno na nĩkĩ angĩkorwo agĩka thaa ici mena Mr. Dalmia. Nĩ ndĩramenya inyuĩ no mwage kũnjĩtĩkia no ningĩ andũ mekũmoya na njĩra ĩrĩkũ? We karĩ kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũkũmoya ũru. Thutha wa ihinda inini Mr. Nitiam agũtuĩka witũ. Inyuĩ ta rorai erĩ me hamwe tũtibatiĩ kũmaka. Ningĩ arĩ hamwe na Nitiam hatirĩ mũndũ ũngĩmwĩka ũru. We nĩ akoragwo arĩ mwanake mwega mũno na mwĩhokeku. Njĩrai, nũ ũkwenda kũnyua gacai kahiũ na arĩanĩrie na njũgũ? Niĩ ngwenda thambutha. Thambutha? We gĩũke. Ũka. Haya. Ĩkanga. Ithe wa Manya, kũria rĩu Savi. Rĩu karĩ kĩ areka? Kũndũ kũraihu ũguo mathaa maya. Rĩu no akorwo kũrĩ ũndũ akwĩrĩte. No maũndũ ta maya ti mageni. No nĩ athiaga kũraihu. Ratina, we tiga kũrĩra. Wanyina, nĩngũnyua gacai ga tangauthi. Ndũkaninĩre. Reke njoe maguta. Sonam, we rĩu amba ũhũrĩre Nitiamu thimũ. Na ũtigĩrĩre gũtirĩ thĩna. Gũtikagĩa na mũndũ ũkũmenya atĩ njata nĩ njenjanie. Ĩkanga. Niĩ ndiramenya bamĩrĩ ya Nitiam thaa ici mareciria atĩa. Mohoro marĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra gũkũ. Nitiam Darimiam, thutha wa mbura ĩno nene mũno, nĩagĩte na kahinda ga gũkuhĩrĩria mwendwa wake. Nĩ maroneka makĩnyuanĩra cai me hamwe, marĩ na gĩkeno kĩingĩ. Wĩna mama Adam, tũtibatiĩ gũtũma chopa. Rĩu nĩ tũramenya harĩa Mr. Nitiam arĩ. Ĩ Raghav, niĩ ndĩ na ma na ũrĩa ndĩroiga. Andũ aingĩ mũno mena thĩna nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩ. Tũtingĩanjia gũthumbũra arĩa angĩ. Atĩ nĩgetha tũtigĩrĩre Nitiam arĩ sawa. Mũtinaigua, augire atĩ nĩ arakenerera rĩera. Na aranyua cai na thambutha. No wega, niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ. Haya. Nitiam Darmia akarara tukutuku-inĩ ya mũtumia. Tarorai maũndũ marĩa andũ mararia gũkũ nenda-inĩ. Ũũ nĩ atĩa? Mũirĩtu ũrĩa maroneka me hamwe. Rĩu nĩ mwarĩ wa nyina na ũrĩa arahikia. Niĩ rita rĩrĩ nĩ ndĩranyita erĩ mbaru. Ũndũ ũyũ ndĩrona nĩ mũritũ. Nĩguo Yudi, tarora ũndũ ũyũ ũtuĩkĩte kĩũndũ kĩnene. Niĩ thutha wa kuona mbica ici ndĩreciria ũhoro wa Sonam. Ta njĩrai areciria atĩa? Akĩona atĩ mwarĩ wa nyina. Harĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwarĩ wa nyina ekĩte? Ahonoketie ũrĩa ũrahikia mwarĩ wa nyina. Ndagakorwo thĩna-inĩ. Wĩra rĩu no kũmũgitĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩ mũritũ Dimpi. Ũmenye tũũndũ tũnini ũguo tũtingĩthumbũra Sonam. Nĩ ndĩmũĩ wega. No ningĩ Vedika, ũmenye mohoro maya. We rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ gũthumbũka. Nĩ ndĩramenya thĩna waku nĩ ũrĩkũ. No nĩ ũbatiĩ ũmenye ũrĩa andũ a mohoro makoragwo mahana. Methagĩrĩra o kaũndũ kanini nĩgetha magatue kĩrĩma. Riganĩrwo. We rĩa njũgũ. Gridi ha, rehera andũ othe cai thaa ici. Na ũkorwo wĩ mũhiũ. Karĩ kĩ, we ndũrĩa njũgũ? Woi Ngai. Korwo gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte andũ a mohoro matingĩrĩ ho. No nginya gũkorwo na thĩna. We ndũngĩnjĩtĩkia no ningĩ ndĩna wagagu mũno. Rĩu Nitiam mena Savi. Arĩ thaa ici me handũ hamwe. No nginya kwĩna thĩna. Sonam nĩ ũrathikĩrĩria. Mr. Nitiam rĩu nĩ ahoretie thimũ yake ta mathaa merĩ. Ũreciria nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere? Tata ũmenye niĩ ndĩ mũmaku ndũkanyongerere mathĩna. Nĩ ũmakĩtie kũigana na mĩario yaku. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmaka. Nĩ kwaria maũndũ marikĩru. Rĩu nĩ ũhoro wa gũcenjania njata ũkiumbũka. Tũngĩka atĩa? Saviki savaria ere. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitunguu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkunu watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thĩka gũthiĩ Matu nĩ ndagĩka 30, na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900, na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000, na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu second floor, kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get Thank You, Lord. Kebaba korwo na underlying condition. Niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ. No menya Karen arandeheire mwana ũhanaine na kĩama, na ti tondũ inspector augire no nginya njikare na mwana wakwa. Saviki savari रे. Wĩ rĩu nĩ ũramenya andũ a bamĩrĩ itũ na arĩa tũriganĩtie arĩa maramenya ũhoro ũcio wa kũnyitithanio nĩ makenete mũno. Ndĩrauga nĩ andũ erĩ mareretwo na njĩra ngũrani mũno na magũkorwo makĩoyana. Ũndũ ũyũ nĩ mwega tondũ Sonama ĩkaga maũndũ make wega, koguo ona njata yake nĩ njega mũno. Mũhunjia nĩ aratwĩrire atĩ njata ĩrĩa ĩngĩringana na yake nĩ ya mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thakame ĩrĩa ya ngurubu ya ũ. Ĩwe nduonete ĩhananĩte na yaku na karĩ kĩ ũkirĩtie ũguo? Woi, mwana witũ Sonam, ũrĩhotaga atĩa gũikarania na kanda ĩno ĩna matharau? झलकता है जिनसे एक अरमानों का दरिया. आदतें हैं इनकी पुरानी, अनकही सी कह दे कहानी. परछाइयाँ तो जुड़ने लगी है. Munene, ngari yaku nĩ yagucio na yatwarwo workshop. Rĩu we no ũhũthĩre ngari ĩno. Haiya, nĩ athire. Ndangiuga ũhoro kana thengio. No wega, ona gũtirĩ ũndũ ingĩeterera kuma harĩ we Mr. Darmia. We ta mũrore maũndũ maya mothe maronanagio mohoro-inĩ. Mwanake nĩ mũtongu mũno, koguo no nginya mũirĩtu akorwo akĩmuma thutha. Savi, rĩu we wĩ sawa? Niĩ ndirĩ na thĩna tata. No harĩa ngũkwamĩte nĩ ũndũ wa mbura. Bitu, rĩera nĩ ithaka. Nĩ tũthiĩ picnic. Mwĩharĩrie inyuothe nĩ tũthiĩi. Picnic? Yĩni. Mami nĩ hĩndĩ ndacoka. Ũtukũ mũgima Ĩ ngoretwo. thĩinĩ wa tukutuku. Nĩ tũramenya. We waria ma. Ũmenyete maũndũ maya atĩa? Nĩ tondũ we wĩ kũndũ guothe mohoro-inĩ ma hi na hi. Nitiam Darmia kuoneka tuktuku-inĩ. Ndeto icio ihanĩte mohoro ma hi na hi. Mohoro ma hi na hi? Nĩ mohoro marĩkũ macio tacu? Thutha wa mbura ĩrĩa nene yurĩte Eugene, Nitiam ũrĩa ũĩkaine mũno nĩonekete na mũirĩtu mendaine. Karĩ kĩ? Thiĩi. Ĩĩ, thiĩi. Savi, niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ na mahĩtio mothe. Nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka na Sonam. Savi Goyal. Rĩtwa rĩa mũirĩtu ũyũ rĩratinda rĩkĩnjikia mathĩna-inĩ. Gũtigũthiĩ ũguo rĩngĩ. Saviki सवारी आए रे, साविकी सवारी आए रे, साविकी सवारी आए रे। Saviki Safari ũkĩreherwo nĩ Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Na ndakũgeithia wĩ mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri rangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Welcome to Imara Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki ndagĩka 20 kuma Nanyuki town mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed nĩwe yetereire. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Lands Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muriaga njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. No buatete dada dada ndegwa gaturu gaka dada ndũnjũrage gaturu gaka one ne haya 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 ndũndethe. Ndeithia. Geria. Sawa. Ndũgathiĩ pambu-inĩ. Tũgũthiĩ, tũgũkinya. Sorry, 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 sorry. Wĩyũmĩrĩrie. Kĩmemia, geria tu mageria. Nĩ tũthiĩte. Tũthiĩte. Mwana ũcio. Wagithĩ nĩ mwena. Ui, Ngai. Sorry, sorry, sorry. Tũgũkinya. Wĩ manjari tũgũkinya. Sorry, sorry, sorry. Breathe. Strong, strong, eh? Baba. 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 Papa. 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 Hello? I need an ambulance right now. It's an emergency. Sawa, reke gutumire pin. Yes, pin location, sawa. What? Dad, Papa. Papa. Dad. Dad. Papa. Jerry, wĩ hinya. Wĩ hinya. Wĩyũmĩrĩrie. Na gũkũ, na gũkũ. Kahora, kahora, Jerry. Kahora, nĩ twagĩkinya, kahora, kahora. Mũnyite mwena ũcio. Kahora. Mũrata. Ui, kahora, Ngai. Geria, geria tu, geria tu. Nĩ twakinya. Magũrũ nĩ mararega. Geria, ui, sorry, sorry. Uhia nani? Sorry, sorry, sorry. Uhia biũ. Oi. Tũthiĩ, tũthiĩ. Geria, kahora, kahora. Kahora. Tũthiĩ tu, tũthiĩ kahora. Kahora, ĩĩ. Nĩ twakinya. Kĩmemia nĩ ranyitĩrĩra. Ĩĩ, nĩ ũguo, nĩ ũguo, sorry. Ndũkamũrũmie. Sawa. Sorry, sorry, sorry. Ĩĩ, tũkinyire. Nĩ ũguo, ui, pole, pole, pole. Twakinya. Mũrata. Hapa imutige. Daktari, ndio huyu. Twende, twende. Pole pole. Habari yako? Tũthiĩ. Ui. Habari yako? Ui, bo. Oh, oh. Reke injiarĩre haha, please. We, karahĩtũkia. Oh. Ah, ikau, ikau, ikau. Ah. Pumue. Hello? Nurse. Reke ngwĩre ũhiki ũcio ona ndũgũthiĩ na mbere. Yani Nick arakĩrĩkirie kũmenya ndangario ti ya kĩrathi gĩake. Ndiakwĩra mũndũ no etue ihinda iraihu no ti mũno. Mukami, ũnyitĩre shift no igua? Kũrathiĩ kũ? Awe tiga ciũria nyingĩ ũnyitĩre shift. Ya, niĩ ndũkũnjatha tiwe ũnyandĩkĩte wĩra. By the way, mũthenya ũcio ũngĩ ũkĩnjũria ũrĩa mũndũ aiguaga agĩkunyanĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu nĩ wait. Nĩkĩ? Magi tokorwo nĩ mũtego ũranjigĩra. Rĩu tondũ rũracio rwa mũrata korwo rũtirathiĩ na mbere. Ndũkonanie na ũhoro wa Nyambu na hanini. Na rũracio rwa Nyambu no mũhaka rwĩkĩke wende kana ndũkende. We shughulikĩra customers ciakwa na ndũkamarĩrie ng'ara ũrĩa waragĩria aku. Nĩ ũkũigua wega ndũkamake. Haya, wagĩa na thĩna ũtũre. Ũraigua atĩa baba? Never been better. Ngũmakĩte mũno. Ngorirwo gwĩte obici-inĩ gwaku nyitĩte mũcinga. Ngwendaga kwĩyũraga. Oh. Niĩ ndĩyũraga. Na nĩkĩo gwĩkaga naguo guoko. Ngwendaga kũratha Karen. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Haya, Uragia, ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ucio ni umira ĩ. Wow, na we nama. Aya ĩ, reke huria director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kaburi nyuma mũtũmarĩ okire na akĩgithia ploti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the way cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and Pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ, wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Na erĩgĩte mũciĩ o Dithemba na twana tũu na tũtirĩ twaigua atĩ mbara yao na mũthuri. Rĩu nĩ kĩũndũ gĩtwĩkĩrĩte ihoru mũno. Mĩrĩ ya ciana igĩrĩ kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya Murang'a thutha wacio gũikio nĩ nyina. Thirikari ĩrehete iciko cigana cia irio? Maabitha wathani wa matũra Naikuru kũhobanĩria mĩciĩ ya etĩkia a ndini njogomu imagirĩtie gũthiĩ thibitarĩ. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. Na President Ruto gutetera watho wa ũhũthĩri wa nenda akiuga ũtanyĩtwo kũguna mũingĩ. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa, shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũingĩre thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 811 star 447 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. Wagithi, maũndũ mahana atĩa kũrathiĩ atĩa? No arathimwo. Ndagĩtarĩ arauga maũndũ mahana atĩa? Ke tweterere tondũ no aramũthima. No nĩ ngwenda gũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe. Ndũkamake. Ĩĩ rĩu no ũinũke. Nyenyenye. Nĩ gwaku ndĩrathiĩ? Nĩ gwaku ndĩrathiĩ Wagithi? Maternity ti kũndũ kwa rume. Ithikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega. Niĩ ndirauma haha nginya mũrata wakwa Jerry aheo mwana. No aigua? Cokia wana na kũu. Ndũthiĩ. We. No ngũbutavute nyinũke. Nĩ gwaku ndĩrathiĩ. Ndagĩtarĩ. Oi, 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 oi. Ndagĩtarĩ. Yes. Mwana e sawa? Heartbeat, everything is okay. Nĩguo? Yeah. Tiga kũmaka, tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Ni haha. Pole, pole. Ni haha, ni haha. Kairĩtu. Oi, ndakao. Hau, hau, one hau. Kau kamũgongo rĩ. Hau, hau, hau rĩ. Haha nĩho he thĩna. Good. Breathe in. Ũguo ndĩrageria. Thank you. Nĩgetha rĩrĩ ruo rũthire. Ũrie atĩrĩrĩ, nona ta gũkorwo na iria rĩa kũigana? Ĩni, iria gũkorwo na rĩingĩ mũno. Thank you, ndagĩtarĩ. Thank you, thank you, thank you. Pole, pole. Sorry. Breathe in. Nĩkandekia. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩwona ta ngũgĩa mwana ũyũ ũmũthĩ? Ĩni, soon no nginya ũkũnyita mwana waku na moko maya maya maya, no nginya. Nĩagĩũkange, nĩagĩũkange, nĩũkange. Naci ũcio uma haha ndamwĩra athiĩte ndagĩtarĩ oke andekererie na ndiramenya nĩkĩ gĩtũmire ikare ũguo. Baba, mauga kũrara nĩgetha meke tests ingĩ. Test cia ndũ? Niĩ ndĩ sawa. Nĩ ngoma ĩyo ĩgwĩtwo Karen nyonire ndona ta ndĩ gwa caitani. Ah, baba, please, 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 please. Please. Thiĩ ũnjetere ndagĩtarĩ ũcio. Nĩkĩ kĩũria? Ndũthiĩ ũrore nĩkĩ aikarire ũguo. Wathuku, ndwe ndukagirie guka guku. Ndirakwira security guku maternity ni tight nginya mundu ndangihota kuoya mwana. Ii ni uguthukia mibango itu yothe. Mibango iriku? Ah. Mibango iriku yo mwinayo? It doesn't concern you, ndukamake. Uma ku baba akiuga ofici-inĩ gwake. Uragirie kuga atia? Ndũrĩ gũkũ kuona ndegwa mapesa. Mapesa e gũkũ? Wait, tondu ndũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mapesa? Ndũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa baba we? Kĩũria, boss e gũkũ? Ekũ? Kĩũria. Kĩũria. Tigana niĩ we. Kĩũria. Hata mimi kĩũria. Kailea. Kai. Kai niwe. Kumisete. Niĩ. Kai, thank God wĩ muoyo niwe. Boss, no rĩu niĩ ndĩna gĩkeno ndona wĩ sawa. Nĩ ngwĩtigĩrĩte. Ũhoro wa kũraga Inspector Daniel ũkinyĩtie kũ? Hai boss, yani no ũreciria maũndũ macio handũ wambe ũkorwo sawa alafu nĩ tũkũdeal namo baadaye. Kĩmemia, ndakwĩra ngiuma thibitarĩ ngwenda gũkora kĩongo kĩa inspector ũcio firinji-inĩ ya wabici yakwa. Nĩwaigua? Ndakũria kana nĩwaigua? Nĩwaigua? Kĩmemia nĩ Hey boss, boss, wĩ sawa? Kai. Boss. Nwerire inspector ũrĩa twarĩkanĩire. Ĩĩ. No kwĩna gathĩna. Karĩkũ? Kĩũria nĩerire Inspector Daniel ũhoro wa ma. Na rĩu inspector menya nĩ twahenanirie nĩ twathira. No ndĩna kĩama no ndĩthare. Ithe kĩama ndarĩ na gavana na Karen. Lea, wahenirie atĩ Karen e mũbango-inĩ wa gũgũteithia na nĩwe wĩna kĩama thaa ici. Rĩu wahenagĩria kĩ? Wahenagĩria kĩ Lea? Eh? No nĩ ngwenda gũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe. Ndũkamake. Ĩĩ rĩu no ũinũke. Nye. Ndarigwo na nĩkĩ rĩu njĩkaga anyumire kũ? Ona niĩ ngĩrigagwo. Mĩaka ĩyo yothe mũikarĩte nake rĩ, na nĩ aregire gũgũciarĩra rĩ. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Atiriri, boss auga arenda kĩongo kĩu ũmũthĩ. We shughulika ũhoro ũcio, ni ndĩ thibitarĩ. Ĩĩ nĩ ndĩ thibitarĩ na boss. Sawa, nĩ ngũkwarĩria. Kai wageni, nĩkĩ bado bado no lipa. Kai madam nĩ athĩnĩkire. Ai nĩ athĩnĩkire. Kai nĩ lipa. Ai nĩ athĩnĩkire mũno. Ai Njeri. Atiriri, kari kĩ kĩrathiĩ na mbere bado. Kana tuike CS mwana atororwo nda mwana ume. We tigana na ũhoro ũcio. Ndũrona ũrĩa agiĩkire. We akinyĩtie ha ndagĩtarĩ. 7. Na gũkũhingũka cigana? Karen nĩakũraga mwana wakwa. No menya Karen arandeheire mwana ũhanaine na kĩama. Ati tondũ inspector augire no nginya njikare na mwana wakwa. Na rĩu ũretĩkĩra kũhĩngĩce nĩkĩ Lea? Rĩu ũrenda njĩke atĩa Maggie? Niĩ nĩmicĩte mwana wakwa. Ndĩrenda tu kuona kĩama. Maggie, no ndeithie kuona kĩama please. Ĩkĩũria. Ĩĩ nĩ kwega. Baba wanyu ahana atĩa? Kĩmimi atwĩra e gũkũ. Twamũrehe thibitarĩ ĩrĩ hakuhĩ tondũ nĩ emergency. Okay. Nĩ pressure tondũ menya pressure yake nĩ yambataga agĩa stress. Oh. Ke baba kwa una underlying condition. Niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ. Wangithe, please njĩra. Ndikwĩra mũndũ, nguga nĩ ndagĩtarĩ wa njĩra, please. Niĩ ndiũĩ ũndũ. Reke ngarore Njeri hakuhĩ kũheo mwana. Tuonane. Oh, the strong it was. Strong. Atiriri Njeri, ndũrona ta CS ĩgũteithia ma. CS nĩ kĩndũ advanced. Ate? CS. Oh, yeah. Nyamũ icio ũrauga njĩkwo cieni icio rĩ, ithuĩ ti scam ĩno ndekirwo rĩrĩa twarĩ nawe gũkũ. Aca ti scan. Ndĩrauga yani ũthĩnjwo mwana arutwo. Hai, ai, aca. Hai, aca. Tondũ rĩrĩ, niĩ ndirona arĩ wega tondũ ndagĩtarĩ anjĩra mwana e sawa. Niĩ reke nyũmĩrĩrie. Ndagĩtarĩ anjĩra ndigairie this close. Hakuhĩ biũ, hakuhĩ, ai, ũcio. Ai, ai, ai. Hau, Hui, Ngai. Ai, Ngai. Hu. Hey. Hey. Thank you. Thank you mami angũrie. Tũgathiĩ na mbere gũtuĩka friends kana nĩ ũka kana tũgathirĩra hau. Ai, ũrata ũragĩthira atĩa? Niĩ ndakwĩrire nĩ ngũrũgama nawe nginya mũico. Kimemia wĩna ma. Wĩna ma. Wĩna ma, wĩna ma. Ndĩna ma. Lea, rĩu kũhenania gũkũ gũgũteithĩtie nakĩ? Angĩ ũreciria nĩ ũndũ mũhũthũ harĩ niĩ? Inspector Daniel nĩ mũthigari mwĩhokeku na wamwĩra ũhoro wa ma nĩ egũgũteithia. Tigana na mĩcoro ĩno ya Karen. Aria na inspector ũmwĩre ũma ũcoke maica maku marĩa ma tene. Rĩu maya nĩ maica marĩkũ ũraikara magũtinda gũkũ ũgĩbuatwo nĩ mũthigari? Ũũ nĩguo ũrenda gũikara? Ĩ? Aria ũma. The truth will set you free. Security tight. Aya. Eko kĩmemia. Ndagĩtarĩ kĩa rũtha. Thiĩ ũnjĩtĩre kĩmemia nyinũkie. Ndagĩtarĩ akwĩra thĩna nĩ kĩĩ? Niĩ ndirĩ na thĩna. No tũmaĩ ngũriganĩirwo nĩ kũnyua. Ai, baba. Thĩna nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ kĩũru? Ningĩ ndũrĩ sawa. Na githĩ we ndũrokire mũtũrĩre-inĩ wakwa oro rĩu mũthenya ũngĩ? Ũhoe Ngai ũgĩe na jeans ta ciakwa. Jeans itarĩ cia mũrimũ. Nĩkĩ ũramaka? Ũgwĩciragia nĩ ngũkua? Niĩ ngũtũũra ta kagogo. Nĩkĩ? Njeri arĩ kũheo mwana. Atĩ? Arĩ kũheo mwana. Mamũtwara kũ? Tũthiĩ ũndware, tũthiĩ ũndware. Tawĩũrie kana ũrĩa andũ makũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Tawĩũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Uga kila kitu iko. Amũkĩra ngombo iria iratwarana na biacara yaku, ciĩta mbeca cia kũhũra biacara, trade and asset finance, insurance, personal loans na ngombo ingĩ nyingĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkubu, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkunu watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Bene, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na your installment 230,000. Nakuwa makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Bene, shwa, shwa, shwa. 830,000 cash. Mugodoyo ni 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kuliwe urahia kahora kahora. Deposit ni 200,000. Tusherere, Ruiru Town, BD House, that floor. Vibone 0718 00 44 55. Golden Dreams, title deed is our DNA. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, unapata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. Nĩndakũgeithia wĩ mwega njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũndũ ũngĩaka your dream home na wanjie gũikara hau hau kũndũ kwĩna maĩ, thitima na nĩ wenjeirwo borehole na neighbors mekuo. Ndũgethe rĩngĩ tondũ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home, ndagĩka 22 kuma Joska Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩa kashi nĩ 800,000, installment nĩ 850. Tuna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Sagana, Girigiri, Naivasha, Manaja, Matu, Embu, Ibirikani, Kajiado County. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Rĩtĩ cemberiria ai ria rĩu ndĩraria njanjoro ndani ndũranyuma mũrĩthi ĩni. Muthe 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 he wĩra muthe he wĩra muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Na erĩgĩte mũciĩ o Dithemba na twana tũu na tũtirĩ twaigua atĩ mbara yao na mũthuri. Rĩu nĩ kĩũndũ gĩtwĩkĩrĩte ihoru mũno. Mĩrĩ ya ciana igĩrĩ kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya Murang'a thutha wacio gũikio nĩ nyina. Thirikari ĩrehete iciko cigana cia irio? Maabitha wathani wa matũra Naikuru kũhobanĩria mĩciĩ ya etĩkia a ndini njogomu imagirĩtie gũthiĩ thibitarĩ. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. Na President Ruto gutetera watho wa ũhũthĩri wa nenda akiuga ũtanyĩtwo kũguna mũingĩ. Tarĩki 15 mweri wa 10 mũthenya ũrĩa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga kĩanĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ yake na nginya President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Thutha ũcio harĩ mawatho 8 acokire agĩkĩra kĩrore hau kabe ciarĩ ndereti ciaragĩrĩrio kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri thutha wake gũciĩkĩra kĩrore igĩtuĩka watho. Ũmwe wa mawatho macio nĩguo tũrarongoreria mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo watho wa thirikari kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire kana warĩirie ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩkĩendia imwe cia kambuni ciayo kũrĩ andũ kĩũmbe nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩthondeka mbeca. Mũtaratara ũcio ũgwathĩrĩrwo na njĩra ĩtariĩ atĩa? Gatiba yugĩte atĩ igũrũ rĩa ma maũndũ marĩa magwetetwo hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa taũkĩrwo. Ririkane mũthenya oro wa ũmũthĩ tũrĩ na tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi tũkĩharĩrio nĩ Julius Kareithi wa Mũnene. No mbere ya tũkinyĩte hau njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki twamba tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa ũhũthĩri wa nenda akiuga watho ũyũ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩgitĩra mũingĩ wa Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ kumana na maũndũ ma kũingĩrio ikundi-inĩ njĩkĩrĩre mũkana, gũthĩnio meciria, ũhũthĩri wa mbica cia ũrathoni na nginya kũhĩngĩcwo kĩmeciria nĩ ndini. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Thome Laikipia irathĩro hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa mũnene wa borithi Douglas Kanja, mũthuri ũĩkaine ta Weston Kirosho Kanja, President augĩte watho ũyũ wanjĩrĩirio nĩ ambunge ĩndĩ we kĩrĩa arekire no gwĩkĩra arekĩrire kĩrore. Gĩthũi wa Irima uma kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia mathiko-inĩ macio, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Ndereti ĩno ya ũhũthĩri wa nenda yambĩrĩirio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa akiuga mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nenda-inĩ, watho ũyũ ũrongoreirie wagĩrĩru wa akenya. One, to stem the culture of recruiting young people into terrorism online. Two, to stem the culture of religious extremism and cultic behavior within our religious organizations. President Ruto augĩte watho ũyũ ũrongoreirie kũgitĩra akenya kumana na maũndũ matiganĩte marĩa mangĩmakora maumanĩte nenda-inĩ. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Augĩte we gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ mũthĩ ũrĩa Raila Odinga ahurũkire gũtiarĩ na ũndũ mũhithe no maũndũ maringanire. Mimi niliamuka on Wednesday, mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikaletewa na speaker. Bahati mbaya tukapoteza waziri wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini. Atongoria gũkũ nĩmorĩtie President Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Kwanza wewe President, vita yako kubwa, watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kijua promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president, so tutalipa na wewe. Nilikuwa nakutumia message na kuambia shida za security za Laikipia. The minute Inspector General Kanja became the IG, alinipigia simu na akaniambia usiwahi pigia president tena. I am here for you. I'm here for Laikipia County 24 hours a day. Mũtigaire Kĩroco acakaĩtwo ta mũndũ mũtana ũrendete andũ a itũra rĩake na ũrarĩ gĩtugĩ kĩa bata kĩa mũciĩ wake. Ninawaomba watu wa Nyeri, watu wa hapa Laikipia, watu wa sehemu hii yote ya Kenya. Hapa ni very important place because we are in Rift Valley and we are nearing central region. And I believe that if we can work together, if we can manage our matamshi. So he has left a family that is stable, a family that is forward-looking, and a family that knows those values that we must keep on forging forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Ũngĩ nĩkuo gũkirĩte kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Gatitũ, wodi-inĩ ya Gaturi, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩharũ, kaunti-inĩ ya Murang'a, thutha wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya gũcikia rũũĩ-inĩ rwa Mathioya. Mwĩkũĩrwo ũcio na ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono araumĩte mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu, kũrĩa maraikaraga na mũthuri wake, kũrĩa atigire mũthuri wake atĩ athiĩ kuona baba wao gĩcagi tondũ ndakoretwo akĩigua wega, ĩndĩ ona ndakinyire mũciĩ. Rĩrĩa akinyire hakuhĩ na rũĩ rwa Mathioya agĩikia ciana ciake. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Rũũĩ-inĩ rũrũ rwa Mathioya rũrĩa rwĩ kĩanda-inĩ kĩa ihurũrũka na rũhakanĩtie icigo cia ũmbunge cia Kĩharũ na Mathioya nĩruo rũninĩte mĩoyo ya ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe, kairĩtu ka mĩaka 7 na kamwana ka mwaka ũmwe. Kũrerĩkana ciana ici ciraikirio rũũĩ-inĩ nĩ nyina mũmũciari ũrĩa nĩ wa mĩaka 24 nĩ itũmi itoĩkaine. Na erĩgĩte mũciĩ o Dithemba na twana tũu, na tũtirĩ twaigua atĩ mbara yao na mũthuri. Rĩu nĩ kĩũndũ gĩtwĩkĩrĩte ihoru mũno na tũkarigwo nĩkĩ kĩrathire na mbere. Andũ a bamĩrĩ maugĩte mũtumia ũyũ maraikaraga Maralal kaunti-inĩ ya Samburu na mũthuri wake, kũrĩa aratigire amwĩra oka gĩcagi kũrora ithe amu ndaraigua wega, no na ndaigana gũkinya mũciĩ atagerete ngero ĩno ya magigi kũrĩ ciana itarĩ na mahĩtia. My brother arauga araumĩte kũrĩa maikaraga Marirare agoka na gũkũ kuona ithe wao atĩ mũrwaru. My brother agĩtwĩra no kũnyita kũria ndũmĩrĩri kũrĩa kũrĩ ithe, ithe ndararĩ mũrwaru. Koguo mutumia akiuma kuria ni ta akiri na aimu ya guka guikia ciana rũĩ. Andũ a itũũra nĩ manyitanĩire na gũcaria mĩĩrĩ ya ciana ici cierĩ ĩrĩa yonekete kũndũ ngũrani rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa maugĩte ti kĩhoto mũndũ o wothe kũgera ciana itarĩ na mahĩtia ngero ta ĩno ya magigi. Rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ, aciari rekei ciana ici citũ ona mwana akwĩra mami nĩ ngwĩgera ngero kana mami nĩ ngwĩka ona, geria gũkinyĩra mwana ũcio arenda kuga ũguo nĩkĩ, tondũ nĩ tũramona mũndũ nĩ auga nĩ ngũnyua ndawa, ũkamwĩra atĩ wĩ mũciari ndũnyue ũkue nĩ ngũgũthika, no ndũramenya mwana ũcio kana nĩ mũrwaru depression kana na ma-stress maramũrĩa. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyaragia rĩrĩa rĩothe mũndũ arĩ na thĩna o wothe arahĩtũkĩra, amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Kwanja Gen Z ĩno airĩtu aya nini na anake waigua nĩ ũgũthiĩ thiĩ, no mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai. Ndũĩ kana nĩwe president wa rũciũ, ndũĩ nĩwe mũthamaki wa rũciũ, ona na gwathĩka wakorwo naigua thiĩ harĩ mũndũ ũmwarĩrie na mũndũ ũcio nĩ ekũigua, kana ũmũtigĩre mwana ta ũyũ ona ũmũtigĩte ta rĩu ihinda rĩrĩ gĩthomo kĩhingĩtwo, mũmenye kwĩna ũgwati mũingĩ mũno. Menyerera mwana waku, kaba ũmũtigĩre mũndũ, kana ko nĩ aratũreheire mwana ũcio rĩ, tũtingĩremwo nĩ kũrera, tũtingĩremwo ciana, ko nĩ tũrareheirwo ciana icio, tũtingĩraremirwo nĩ kũrera. Mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor nĩ riboti ĩyo tũrĩ na mwĩhoko twana tũu nĩ tũkuona kĩhoto kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Tũgũtware kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Gũkũ nakuo maabitha a wathani wa matũũra nĩ manyitanĩire na athuri a nyumba kumi itũũra-inĩ rĩa Kabati-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati Naikuru, kũrĩa manyitanĩire ningĩ na thirikari nene na thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru gũtuĩria kana gũtuĩrania na mĩciĩ ya andũ arĩa makoretwo rungu rwa wĩtĩkio wa kanitha ũtetĩkĩrĩtie ũrigiti wa thibitarĩ na nginya ndawa. Kwa mũhiano mũciĩ gwa Peter Kamau nĩkuo maabitha aya mekinyĩtie mũthenya ũmwe tu thutha wa gũthara mwana ũmwe mũciĩ-inĩ ũcio ehĩirwo nĩ mũrimũ, ona gũtuĩka ihinda nĩ rĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa mairo 10. Robert Maina nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Naikuru nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kabatini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩkuo maabitha aya marokire na kũgĩa na gĩikaro na mũthuri mwene mũciĩ ũyũ. Na maandiko ndio inasema mwenye anatumainia Mungu Na mimi sisema ati nitaletewa laana. Mimi siwezi ati nifurahishe mtu nikasirishe Mungu. Gĩikaro kĩrĩa kĩgĩire na njĩkwanĩrĩria thutha wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũgeria kũiguithia mwene mũciĩ ciĩgiĩ bata wa ũrigitani. Tunapoelewa tunaona hawa watoto tutawaacha bila baba na mama, lakini tunafaa kuwastaki. Can you comply na ile vitu unaambiwa na hawa watu ya ministry? Ama tushike wewe tupeleke watoto children's home. Ĩndĩ nake gwĩthaĩte na icibaũ kĩhĩri cia kĩrĩkanĩro agĩtetera wĩtĩkio wake na gĩtũmi gĩa kwaga gwetha ũrigitani. Hakuna maandiko ndio inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo, wakati laana iliingia, Mungu akasema ni lazima, hapo hakuna compromise. Nĩ ndeto ĩcokete gũtumũka ũyũ tiguo mũciĩ wa mbere gũkũ Kabatini gũkorwo marĩ na wĩtĩkio wa mũthemba ũyũ. Maabitha aya magĩcoka kũmũiguithia ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi. Maandĩko arĩa me muoyo nĩ no magakua, na Ngai augire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkambata na mwĩrĩ tiga Enoku na Elija. Icera rĩakwa mũciĩ-inĩ ũyũ ũngĩenda gũtaũkwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ Peter Kamau harĩa wĩtĩkio wake ũndũ ũmwe na ndini irahĩngĩcanĩra na kũnyua ndawa ona kana kũrigitwo. Ati Ngai akũĩ ona ũtarĩ rara mĩkanda-inĩ ya mũgũciari, angĩkorwo nĩ amenyete ũguo rĩ, thaa ici nĩguo kũrigwo nĩ ni. Angĩkorwo nĩ anjũĩ na angĩciarĩka rĩ, na akanginyia hau anginyĩte amenyereire rĩ, nĩkĩ kĩratũma thiĩ ngĩhoke maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ? Nĩ ndeto ĩhithũkĩte ciumia nini thutha wa mũciĩ ũyũ gũkuithia mwana wa natharĩ nĩ ndwari, ĩndĩ kũrerĩkana mwene mũciĩ anyitĩrĩire maandĩko na wĩtĩkio wake na kwaya gũkorwo nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa mwana ũyũ gũkua. Ona ndawa no mũthaiga tũnyuaga tũgacoka tũkahoya Ngai tũkahona. O ũrĩa ũthiaga ũgatua wanjirũ wa rũriĩ ũkanyua ũkahona. Mbũri ũkamĩhe ndawa ĩkanyoroka ũkendia. Nake mwana ũkamũhe ndawa Akanyoroka na akagĩa na ũgima wa mwĩrĩ. Agatiga kũgĩka. Na ndirĩ no kau karathire. Ko ogo ũrarĩ mũbango wa Ngai no kangĩrathire. Mothe 9 10 mũciĩ ũyũ na ũrĩa ũrĩ na ciana 9 wa kĩhinga ndarĩ mwana wa mĩeri 2 macokete kũmundwo ndawa na njanjo iria ciathĩrĩirio ciana cia rika rĩao. Njanjo ici magĩthecwo ithe ameroreire thutha wa gũtorio nĩ ihoto cia mwana cia kĩmũthingi. Mũthuri ndĩrenda ngũrie titi okorwo mwana ti wa bata rĩ hagai rĩrĩa areraga na mwana werũ-inĩ Ngai akunũrire gĩthima nĩkĩ mwana ndagakue waku ũrarekereria akue nĩkĩ. Botera Inoro TV kuma Kabatini, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kuma kaunti ya Naikuru tũgũtware kaunti-inĩ ya Siaya. Gũkũ nakuo chairman wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ akinyĩtie mwena wa Bondo thĩinĩ wa kaunti ya Siaya kũrĩa acerete kaburi-inĩ ka mũtigairĩ Raila Odinga na thutha ũcio acemania na bamĩrĩ yake ĩgĩtongorio nĩ mama Aida Odinga. Hĩndĩ icera rĩrĩ Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ atarĩirie ũrata wake wa mĩaka mĩingĩ na bamĩrĩ ya Odinga ũkũ akĩgathĩrĩria ũrĩa arĩhothete mũtũrĩre-inĩ wake wothe harĩ gũtungatĩra bũrũri wa Kenya. Wangui wa Mwangi nĩ aratarĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Aramithi, ndege ĩrĩa ĩkuĩte chairman wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia yũmbĩte Kang'o ka Jaramogi Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa amũkĩrĩtwo na kwerekera ĩmwe kwa ĩmwe kaburi-inĩ ya mũtigairĩ Raila Odinga. Sisi ambao tungali hai tuzidi kupendana jinsi baba alivyotupenda. Dr. SK Macharia ũrĩa ũrarĩ mũrata wa hakuhĩ wa Raila nĩ arutĩte itĩo ciake cia mũthia na kũigĩrĩra mahũa atanacoka gũcemania na amemba a bamĩrĩ ya Odinga kũrĩa arutĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Thutha ũcio erekeire mwena wa Oponda Farm mũciĩ kwa Raila akĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na bamĩrĩ yake ĩtongoretio nĩ mũtumia wake mama Aida Odinga. Akĩarĩria andĩki a mohoro Dr. SK Macharia nĩ atarĩirie ndũgũ ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ gake na bamĩrĩ ya Odinga. Go back with Raila and Aida during Jaramogi's time. And the last day Jaramogi left Nairobi, we walked through her as his secretary, and I walked him through the stairs of Ajib House. As I put him in the car in Nairobi, he told me he has 2 sons, one called Oburu and one called Laira. And I'm warder of them, of the 2 of them. I take care of them. So whenever you have been hearing rumors, Akikuyu called SK, even during Matiba's time, that is supporting Raila, Oginga Odinga, or others during Kibaki's time and Uhuru's time, that I'm supporting Oginga Odinga, Raila Odinga, is because they are my brothers. They were left for me, and she testifies to that by the father, Oginga Odinga. Agĩcaka ya mũtigairĩ Raila nĩ agathĩrĩirie wĩheani wake mũnene kũrĩ bũrũri ũndũ ũrĩa arekire nginyagia ndagĩka ya mũthia. He was a great man, just like his father. Like father, like son. He was a great father. For this country, he has given to this country what we don't know. Maybe the history will tell us. But for now, we don't know anybody else who has given that much of his life to this country. Ithenya-inĩ rĩake mama Aida Odinga nĩ acokeirie Dr. SK ngatho nĩ kũrĩmĩra na gũtũũria ndũgũ na bamĩrĩ ya Odinga. In early 1992, sometimes in March, when, do I say I lost my job? Or I'll say I was sacked? I was sacked for the second time. The people who reached me first was SK. When that happened, I moved to Ajib House, where Jaramogi's office was, And SK came there and he thought I was the secretary, but actually acted like one in Jaramogi's office. Since then, he's been with us through very many, many journeys. Icera-inĩ rĩrĩ Dr. SK Macharia mathiĩte hamwe na mũtwarithia wa ndege retired Colonel Paul Denge ũrĩa ũrakuaga Raila Odinga. We have gone through a lot of challenges with him because I've flown him for almost 20 years and I've been with him in most of the campaign. And one thing I know is that he's a brave man. Out of the leaders I carry, he's really brave, very courageous man. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Na baba Raila Odinga arokĩhurũka ũhoro. Tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Siaya, Raila Odinga Junior ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩ arĩkĩtie kwamũrwo ta mũtongoria wa bamĩrĩ ya Odinga igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkagĩrwo kana rĩtabanĩirio kũrĩa mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Dan Shege nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kiumia kĩmwe thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga, rĩu mũrũwe Raila Odinga Jr nĩ arĩkĩtie kwamũrwo na kũhangĩrwo ta mũtongoria wa bamĩrĩ ya Odinga igongona-inĩ rĩa kĩndũire rĩrĩa rĩhanĩkĩire kwao mũciĩ Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩguo gũthinga ithenya rĩa baba wao. Igongona rĩu rĩkũgemetio na rĩgakuruhania mĩkĩre na mĩtugo ya maũndũ ma kĩndũire ma rũrĩrĩ rwa Luo hamwe nayo ĩta nyĩmbo. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Raila Odinga na ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Siaya, igongona rĩrĩ rĩa kũhangĩra Raila Junior ta mũtongoria wa bamĩrĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania wega ũrĩa ũtongoria wathamio na kũnengererio kũrĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ, ona ningĩ ĩrĩ o ta njĩra ya kũmũrathima. This is a very great day for us, the fourth day, and we did that when my father Jaramogi left us, and we don't want to disregard the culture, because even in the Bible, you know, there was Isaac and Jacob. Hamwe na magongona marĩa matabanĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ ta kwenjwo njuĩrĩ nĩ ũmwe wa cũcũ wao na kũmũnengera indo cia wathani. Arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ andũ a bamĩrĩ, andũ a itũũra hamwe na athuri a kĩama a rũrĩrĩ rũu, aini a nyĩmbo cia kĩndũire arĩa mainire hĩndĩ ya igongona rĩu hatarĩ gũtigithĩria, nake Raila Junior aneo ngo na ahumbwo nguo ya rũa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Dan Chege. Thengiũ mũno Dan nĩ riboti ĩyo. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte rĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 18 thutha wa thaa 3, no ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi, tũkũrora ũrĩa atwarithia a nduthi mahĩmbĩirie nduthi cia thitima. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nikinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Welcome to Imara Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki. Ndagĩka 20 kuma Nanyuki Town, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya Mũthiĩ Rũmũruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed niwe yetereire. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nĩtwacokereria tũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ ng'ano cia nduthi mĩaka ta ĩno ũguo kuma ũrugũria wa nduthi cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Atwarithia a nduthi nĩ maiyũkĩtie ũkui ũyũ ona gũtuĩka ti na gĩkĩro kĩnene. Arĩa marahũthĩra nduthi ici makiuga nĩ makuũkĩirwo nĩ umithio wacio kuona nĩ iramatigĩria kĩndũ kĩnenanene magĩthũkũma ũkĩringithania na arĩa marahũthĩra nduthi cia betũrũ. Na ta ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, mũhĩnga mũnene ũrĩa ũratũma aingĩ mage gũkorwo na nduthi ici nĩ thogora wacio wa igũrũ ũrĩa ũrahatĩka itanya rĩa andũ aingĩ gũkorwo magĩthama kuma nduthi-inĩ cia betũrũ gũthiĩ nduthi-inĩ cia thitima iria itarathũkia rĩera. Mũrurumo wa mbere wa nduthi cia thitima iria ciarikire bũrũri-inĩ na itanya rĩa kwagĩrithia rĩera Wokire ũtitikĩte mwĩhoko mũnene kũrĩ jeshi ya nduthi ĩrĩa yanyotire ũgarũrũku ũyũ ũrĩa wacokire gũtũngwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri. Ndege yombũkire ĩrĩ ndĩrĩ yona gwa kũmba. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mĩaka ta ĩna kuma nduthi cia thitima ciarugũrio Kenya, o kahora irathiĩ iyũkĩtio, ĩndĩ ihinda rĩa kũiyũkio gwacio rĩroneka kwĩgucia, ona arĩa maciyũkĩtie makiugaga irĩ na umithio mũnene ũkĩringithania na nduthi cia betũrũ. Ndereti-inĩ ya ng'ano cia nduthi na arĩa maiyũkĩtie nduthi ici, ũma wa ũhoro nĩ atĩ nduthi ici nĩciongereire mĩhuko tũbuti-inĩ twa atwarithia a nduthi, amwe makiuga ona nĩmathũkũmaga 3,000 kana 4 riũa rĩtanainama. Mahũthĩro ma nduthi ici arĩ thogora wa kũmĩkĩra mwaki ũrĩa ũtakoragwo ũrĩ igũrũ mũno na ũguo gũtigĩria mũtwarithia wa nduthi kĩng'otore. Wakati nilikuwa natumia mafuta niliona kama ni hasara, unatumia pesa mingi kununua mafuta na alafu unabakisha kitu kidogo, lakini ukitumia hii stima unaona kama chenye umetumia ni kidogo kuliko ile matumizi yako. Ingĩringithania ũrĩa tũrekĩraga maguta mũthenya ũmwe nĩ ũkũhũthĩra maguta ma 607. Ũmũthĩ ũyũ nduthi ĩno ũrahũthĩra mwaki unit 3 nginya unit 4 cia mwaki. Ũguo nĩ ta kuga atĩ ndĩrahũthĩra ona 100 in a day. Okorwo nĩ ta ĩno mwaki nĩ wa gwĩkĩra rĩngĩ nyũmba nĩ tokeni ũrahũthĩra, ona ũngĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra tokeni nyingĩ ũgĩtuĩka nĩ gũthũkũma 1,000 rĩngĩ nĩ hũthĩrĩte rĩngĩ ciringi 100 kana ciringi 200. Rĩu ũkahota kũrĩha rũni, ũkahota kũhe bamĩrĩ yaku irio. O tũtanyĩte mũndũ akĩrĩkia kũrĩha rũni rĩ, nĩ agagĩthiĩ na mbere tondũ ndũgakĩrĩha rĩngĩ wakĩrĩkia. Na nĩ njega, ingĩringithania no njuge nĩ njega gũkĩra ĩyo ĩngĩ tondũ no ndĩragĩthiaga nayo. Kambĩini ya kũiyũkia nduthi ici yacokire gũtiganĩrio nĩ thirikari, na hihi nokĩo aingĩ a atwarithia a nduthi magĩire kĩnyiria gĩa gũciyũkia. Gatagatĩ-inĩ ka nduthi cia thitima 3,000 nginyagia 5,000 nĩcio ciariũngaga barabara-inĩ cia Kenya mwaka wa 2024. Riboti ngũrani ikĩonania no gĩcunjĩ kĩnini gĩacio kĩiyũkĩtio ũkĩringithania na itanya rĩa thirikari rĩa mwaka mũthiru rĩa nduthi 200,000 cia mbere cia thitima gũthamaka barabara-inĩ cia Kenya. Riboti na itanya rĩa rũhonge rwa thirikari rwa ũhũthĩri mwega wa hinya wa kũhũthĩka na mĩbango ya ũmenyereri NEX mwaka wa 2020 warĩ gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kĩa ngari iria cingĩraga bũrũri-inĩ ikorwo irĩ cia thitima gũkinyĩria mwaka wa 2025. Nduthi cia thitima itimagĩra gatagatĩ ga ciringi 200,000 nginyagia 350,000, rĩrĩ cia betũrũ irĩ thĩ wa ciringi 200,000. Atwarithia a nduthi rĩu makĩũria mahũthĩrio mũrigo wa gũkinyĩra nduthi ici, ikinya rĩrĩa rĩgũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria matanya mayo. For example, nduthi ĩrĩa ndĩrahũthĩra ĩna makĩria ma 340,000. Kwĩra mwanake mũnini ethe 340,000 aigĩrĩre agũre nduthi kũu nĩ ta kũmũcokia gĩcagi rũcinĩ. Korwo no mahote mateng'ateng'erie bei ĩno ĩcoke thĩ kana etherwo njĩra ya kũrĩha wega andũ matekũhinyĩrĩrĩka, anake aingĩ no mateithĩkĩre kũndũ gũkũ. Nimeona tofauti kubwa kwa kutumia stima kuliko kutumia mafuta. Na mafuta kuna gharama kubwa, ni lazima utafute oil baada ya muda. Hiyo ndio kufanya service, unabadilisha oil, unabadilisha filter, alafu utumie fundi kubadilisha hizo. Sasa muda inachukua, saa zingine unaenda wiki 2, wengine wanaenda 3, wengine wanaweza hata mwezi, wiki 4, lakini lazima ubadilishe oil. Disadvantage ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩ nayo nĩ tondũ andũ twekĩra maguta tũthiaga ũrĩa tũkwenda, no ũthiĩ wĩkore wĩ Naikuru, no ũthiĩ wĩkore wĩ Mũrang'a na kũndũ kũu guothe rĩ, ĩno no ĩremwo nĩ gũthiĩ tondũ mwaki ũrĩa ĩnaguo rĩ, ũkũhũthĩra rĩngĩ rĩngĩ kilomita 180 nginya rĩngĩ 200. Noguo gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ rĩngĩ ta Murang'a, onokorwo wĩna canja ya gũthiĩ gwĩkĩra rĩ, ũkore gweterera ihiga rĩu rĩgĩe mwaki rĩ, no hena gathĩna kanini tondũ wa gweterera. No income rĩ, income nĩ njega. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thutha wa ng'ano cia nduthi tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kwa ihinda iraya na yanjĩrĩirie mwaka wa 2023 nĩrĩo ndereti ĩyo yanjĩrĩirie gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto gũkorwo ĩkĩgeria kwendia imwe cia kambuni cia thirikari iria na gĩthũngũ ciĩtagwo parastatal. Tũgũkorwo tũgĩcoka na thutha na gũkũmenyithia harĩa watho ũcio wanjĩrĩirie. Wekĩrirwo kĩrore tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025 nĩ mũthenya ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akuire rũcinĩ rũu, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma president akorwo akĩingĩrĩrwo. Na ũmũthĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩageririe gũtarĩria akiuga nĩ watho wa gatiba ũramwathĩrĩirie akorwo agĩkĩra kĩrore watho ũcio. Nĩ parastatal kana kambuni irĩkũ cia thirikari irenda kwendio, na nĩ kwendio inengerwo moko-inĩ ma onjoria kĩũmbe nĩgetha ikorwo ikĩgeria gũthondeka mbeca makĩria. Hena Kenya Pipeline Limited Company, nĩ kambuni ya wendia wa maguta kana kambuni ya thirikari ĩrĩa ĩtigagĩrĩra maguta nĩ makinya ceceni-inĩ cia maguta guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ĩrĩ mĩberethi ya maguta na nĩ ĩrĩ mabuba manene ma kũiga maguta marĩa mauma nja ya bũrũri magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya KLB, Kenya Literature Bureau, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, National Oil Corporation of Kenya kana NOC, na nginya Kenya Vehicle Manufacturers Limited. Iria ciothe nĩ 11, ici nĩ imwe ciacio: Kenya Seed Company, Mwea Rice Mills, Western Kenya Rice Mills Limited, New KCC na nginya Rivertex East Africa. Kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo haha rĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa kambuni ici igũkorwo ikĩnengerwo onjoria kĩũmbe. No rĩu haha hena maũndũ merĩ. Gũkoragwo gũkĩrĩkana atĩ rĩrĩa kĩndũ gĩa thirikari gĩatwarwo moko-inĩ ma mwonjoria kĩũmbe, hena ũhotekeku wa kĩndũ kĩu kana kambuni gũkorwo ĩgĩthondeka mbeca makĩria. No he maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrongorerio. Wa mbere, ti kuga atĩ kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ iramatagwo na njĩra njegega gũkĩra cia thirikari. Nĩ kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iharĩte kana ikaharagana kumana na ũtongoria mũũru. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, no nginya moko-inĩ marĩa imwe cia kambuni ici igũkorwo igĩtwarwo matarĩrio maũndũ marĩa thirikari ĩrenda gũkorwo ĩkĩhingia. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ kaingĩ rĩrĩa kambuni ya thirikari yatwarwo moko-inĩ ma onjoria kĩũmbe, ũndũ wa mbere ũrĩa mekaga nĩ kũnyihia mahũthĩro. Manyihagia mahũthĩro na njĩra ya kũnyihia aruti a wĩra. Koguo amwe a imwe cia kambuni iria twagweta haha ciathiĩ moko-inĩ ma onjoria kĩũmbe, ũndũ wa mbere nĩ kwamba ikũnyihio, nĩ kwamba ikwamba kũnyihio ta njĩra ya kũnyihia thogora, tondũ itanya rĩa mwonjoria kĩũmbe nĩ gũthondeka baita. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩhanĩka. Watho ũyũ ũgayanĩtio na maita matatũ. Harĩ ũrĩa wahũthĩkaga mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010, na ũcio nĩguo wakoretwo ũkĩhagĩkwo kana ũkĩhũthĩka. Harĩ watho ũngĩ wacokire ũgĩtemanio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri ũkĩarĩrĩrio mwaka wa 2023, ũkĩhĩtũkio nĩ ambunge na ũgĩcoka ũkĩhĩtũka ũgĩtuĩka watho ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto. No ningĩ thutha ũcio rĩ, harĩ andũ mathire igoti-inĩ na igoti inene kũhĩtũkĩra mũcirithania Chacha Mwita rĩkorwo rĩgĩteanĩria watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2023, tondũ mũingĩ ndwahoirwo mawoni maguo na njĩra ĩrĩa gatiba yathĩrĩire. Koguo rĩrĩa watho ũyũ weherire rĩ, twacokire na thutha harĩ watho wa mwaka wa 2005. Ũririkane watho ũyũ wathondekirwo mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010. Koguo ningĩ bunge ĩkĩgeria gũcenjia watho ũyũ nĩgetha ũtwarane na ũrĩa magoti maugaga, Na nĩkĩo rĩu wacokire ũkĩarĩrĩrio rĩngĩ na ũrahĩtũkio nĩ President William Ruto na gwĩkĩrwo kĩrore mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Watho ũyũ wathĩrĩirie atĩa kana ũgũkorwo ũkĩruta wĩra atĩa? Wa mbere ugĩte mbeca iria ciothe ikuoneka kumana na wendia wa kambuni ici cia thirikari ciĩkĩrwo akaunti-inĩ ya thirikari. Nona ta ũrĩa gũkoragwo na akaunti ya bengi, thirikari nĩ ĩrĩ akaunti yayo ya thirikari. Akaunti ĩyo ĩtagwo Consolidated Fund, nĩ akaunti ya thirikari harĩa mbeca ciothe ciĩkĩragwo igakorwo irĩ thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe. Kuma hau nĩho ikoragwo ikĩgayanio, thirikari cia matũra ikagaĩrwo mbeca, honge itiganĩte ikorwo ikĩgaĩrwo mbeca kumana harĩ gĩkabu kĩu. Ona rĩrĩa tuoya ngombo nja ya bũrũri, ngombo iria ciũkaga ciũkaga harĩ gĩkabu gĩkĩ kĩretwo Consolidated Fund. Ũndũ ũrĩa ũngĩ watho ũyũ wathĩrĩire nĩ atĩ mbeca icio no nginya cikorwo ciĩkĩrĩtwo hau ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kana thikũ 90 kuma rĩrĩa kambuni kana nĩ New KCC yendio. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ mũhiano tũrahũthĩra kambuni ĩno ya KPC kana Kenya Pipeline Company ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhe thirikari mũigana wa ciringi bilioni 100. No mbeca ici cikuoneka angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩkĩramatwo na njĩra ĩrĩa thirikari ĩtanyĩte. Ũmenye gĩkĩ nĩ kĩoneki, mbeca ici itionekete irĩ mbeca baribari, nĩ gũtanya tũratanya tũrĩ ta bũrũri wa Kenya atĩ mbeca ici nĩ gũikorwo kĩoneka angĩkorwo arĩa mekũnengerwo kambuni ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnengerwo kana ĩkĩendio mwaka twerekeire wa 2026. Thirikari yenda kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana na ĩtigwo na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Haya, wendia wa kambuni ici rĩ ũrĩterebagwo nĩ minista wa kĩgĩna, nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa bunge-inĩ ya kĩbũrũri, agatwara mendekithia macio bunge-inĩ ya bũrũri atarĩirie gĩtũmi gĩa kwendia kambuni ĩyo, ĩkwenderio ũũ na ĩkorwo ĩthũrimĩtwo indo iria twĩtaga asset, kana kwa mũhiano okorwo nĩ kambuni ĩno ya Kenya Pipeline, indo iria ĩnacio ciothe, macini na kĩ gĩothe ciothe rĩ nĩ cia thogora ũigana atĩa. Riboti icio ciothe igatwarwo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha ambunge mathũrime maũndũ macio mothe na makorwo makĩhĩtũkia kana kũregana na wendia wa kambuni ĩyo ya thirikari. Haya, mũingĩ rĩ no nginya ũkorwo na mweke wa kũruta mawoni. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ gũkorwo ũkĩruta mawoni, ũyũ ti ũhoro ũrĩ thĩinĩ wa watho ũyũ tu, nĩ kaũndũ kahagĩkĩtwo thĩinĩ wa gatiba atĩ bunge ndĩngĩruta wĩra ĩtonganĩtie mawoni ma mũingĩ. Nĩkĩo watho ũyũ wateanĩirio mwaka wa 2023 nĩ mawoni macio kwaga gũkorwo makĩũnganio kuma kũrĩ mũingĩ. Bunge nayo ĩkorwo na thikũ 60 kana mĩeri 2 gũkorwo ĩkĩhĩtũkia kana gũteanĩria wendia ũcio. Koguo bunge ĩna hinya wa gwĩtĩkĩra kana kũregana na wendia wa kambuni icio. Haya, rũtha rwa bunge rwa wendia wa kambuni ina runine mĩaka 8. Nĩ kũnina mĩaka 8 atĩa? Kwa mũhiano tuoe nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Watho ũyũ kuma wahĩtũkio nĩ bunge rĩ, thirikari na minista wa kĩgĩna ĩrĩ na mĩaka 8 gũkorwo ĩtigĩrĩire mũtaratara ũcio nĩ wakorwo ũkĩhanĩka. Mĩaka 8 ĩngĩthira kambuni ĩtendetio gũthiaga atĩa? Minista wa kĩgĩna no athiĩ na mbere na mũtaratara ũcio. Angĩkorwo harĩ kambuni ingĩ kana rũtha rũngĩ thirikari ĩkabatara kuma kũrĩ bunge ya bũrũri ĩrĩa yahĩtũkĩtio nĩ bunge no ndĩendirio ihinda rĩa mĩaka 8 rĩgĩthira, egũtumĩrĩra mũtaratara ũcio harĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩngĩ rĩerũ egũkorwo narĩo igũrũ rĩgiĩ wendia wa kambuni cia thirikari. Mũndũ angĩaga kũiganĩra no athiĩ igoti-inĩ inene. No mbere ya ũthiĩte igoti-inĩ inene rĩ, hena bodi ĩthondeketwo rungu rwa watho ũyũ ĩrĩa ĩna rũhonge rwa gũthikĩrĩria macira marĩa mothe maumanĩte na mũtaratara ũyũ. Ũngĩaga kũiganĩra na rũhonge rũu, rutha ũcio nĩrĩo ũgũkorwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ inene. Haya, minista rĩ wa kĩgĩna no nginya akorwo agĩtemania riboti o mwaka kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha ambunge mamenye ũrĩa mũtaratara ũcio ũkoretwo ũgĩterebwo. No rĩu he maũndũ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria kana tũgĩthũrima tũrĩ hamwe. Wa mbere rĩ, gatiba gĩcunjĩ kĩa 68 mũhari wa 4 ugĩte atĩrĩrĩ, bunge ya bũrũri yagĩrĩire kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kuga mũgũnda wa mũingĩ ndũngĩenderio andũ kĩũmbe. No rĩrĩa twauga thirikari nĩ ĩrendia kambuni yayo, kwa mũhiano nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, nyũmba ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa thirikari, Mũgũnda ũrĩa wothe twĩtaga wa thirikari nĩ wa mũingĩ, na mĩgũnda ĩyo nĩyo mĩgitĩre nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 68, na ndũngĩenderia mũndũ kana mwonjoria kĩũmbe nyũmba yake ya ICC ĩrĩ theri ĩtarĩ hamwe na mũgũnda wayo. Koguo rĩu kĩũria nĩ angĩkorwo mbunge nĩyo yagĩrĩire kũringana na gatiba gĩcunjĩ gĩkĩ kũgitĩra mĩgũnda yothe ya mũingĩ kana ya thirikari, thirikari ĩgũgĩcoka atĩa ningĩ yũke yenderie onjoria kĩũmbe macini na indo iria ciothe ihutanĩtie na kĩrĩa kĩrendio arĩ hamwe na mũgũnda wa kambuni ĩrĩa ĩrendio? Nĩ imwe cia ciũria iria ikoretwo ikĩũrio. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ, watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 201 mũhari wa 3 ugĩte ciĩko cia thirikari, maũndũ marĩa mothe thirikari ĩreka magĩrĩire kũgitĩra andũ arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ihinda rĩrĩ na njiarwa cia rũciũ. Ũguo nĩ kuonania makinya marĩa mothe thirikari ĩrakorwo ĩgĩtacũkia, kwa mũhiano na mũtaratara ũyũ thirikari ĩrakorwo ĩgĩtacũkia, no nginya ĩkorwo ĩkĩrongoreria maũndũ macio merĩ, mũingĩ ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ na njiarwa cigũka. Na nĩkĩo rĩrĩa rĩothe thirikari ĩroya ngombo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtarĩria mathabu ma mĩaka ĩgũka arĩa magakorwo kuo makarĩha ngombo icio na njĩra ĩtariĩ atĩa. Koguo nĩ kuonania mũtaratara ũyũ ũngĩaga kũruta wĩra, angĩkorwo gatiba nĩ ĩtarĩirie tũgitĩre njiarwa cia rũciũ, ũngĩaga kũruta wĩra mũndũ no athiĩ igoti-inĩ auge maũndũ marĩa thirikari yekire nĩ maraigĩrĩra mũrigo mũnene andũ arĩa magacoka gũka na nĩ magakorwo na ũritũ harĩ gũkũria bũrũri. Nĩ ndereti ĩrehete mbũkĩrĩra mũno ateteri ihoto cia mũingĩ makiuga mũtaratara ũyũ waya ũkorwo na mageca. Ningĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ twakĩona hau mbunge ĩna itemi inene, ũrĩa ũteti witũ ũrutaga wĩra, president ũrĩa ũthurĩtwo akoragwo na ambunge aingĩ nĩgetha ahote kũhĩtũkia maũndũ make. Koguo president angĩkorwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge no maikare thĩ matue itua rĩa kwendia kambuni ici, bata nĩ akorwo nĩ mekũngania mawoni ma mũingĩ, ambunge nĩ mekũhĩtũkia mũtaratara ũcio angĩkorwo nĩ maiguanĩire gwĩka ũguo. Ũguo hena mageca, no nĩ tũgĩeterera tuone ũrĩa mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũgĩtambarũka. Rĩu wĩ mataũkĩre, twamba tũikĩrie ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria, arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kũremwo nĩ kũrĩma mũcere kumana na ũnyihu wa maĩ. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu, na tũgatwara andũ makone Saturday no o rĩngĩ site visit nĩ Saturday no, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twĩna broti cia 600,000, kũrĩa Mũiga cia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Ndingeva ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyithieria nigo mombute wira angikorwo te mutu wa Joy Max Fins ona kaba ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau we no thuri yote mwene guku ni andu i pore retira mutu guku ngeciregia gwa Kiprotich ona kirotore no andu mane mutu utari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, Layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max. Ndos tiga kũrakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya Kabagara. Harambee! Shamba! Harambee! Taito! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtere ĩkagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokerie kĩũria o gĩothe gĩkorwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambee! New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩtwacokereria tũgũtware thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Thibitarĩ ũcio wa Kenyatta nĩ ũtabanĩtie mĩhang'o ya gũthĩnja mũrwaru wa mbere ũrĩa wĩna thĩna wa kũneneha nyondo na igakorwo irĩ na kiro nyingĩ mũgarũ na ũrĩa kwagĩrĩire. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa watigire thukuru arĩ form 3 nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ kuma mwena wa Mbuvu Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui yugĩte ũrigitani ũyũ nĩ ihũmũka inene kũrĩo kuona mũirĩtu wao nĩ ũgũkorwo agĩcokereria gĩthomo. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Ici nĩ mbica cia mũirĩtu wa mĩaka 17 mĩeri mĩnini mĩhĩtũku kuma mwena wa Mbuvu Mwingi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Kitui ahinyĩrĩirio nĩ ũritũ na ruo wa kũneneha nyondo. Na ici nĩcio mbica cia ica ikuhĩ thutha wa kwaũrwo kĩrĩa araugĩte kĩrarĩ gĩconoko na mũrigo wa ruo na maithori kuona ũnene wa nyondo ũracũngĩrĩria agĩe na ndwari ingĩ na mũthia aratigithirie mathomo make arĩ kĩrathi gĩa form 3. Na kũringana na famĩlĩ, kila wakati alikuwa tukiona tukiwa na tumaini anapona, badala ya kupona anaendelea tu kuongezeka, anaendelea kupimba zaidi. Lakini wakati alipelekwa Kenyatta, tunashukuru Mungu maana amerudi akiwa salama. Mtoto alikuwa anasoma secondary hapo Ngilumi na alikuwa form 3, na sasa hata saa hii atarudi shule, ataendelea na kusoma. Nĩ ũrigitani ũratabanĩirio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na ararutwo maguta, nyama na ngothi cia kiro 28.86. Ũrigitani ũrĩa ũratabanĩirio nĩ ataramu kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na ataramu kuma bũrũri wa Korea ya Mũhuro University ya Yonsei. The breasts were pretty huge, as you've said, 20 kilos is like, you can imagine the 20 liter of water jerrycan container. That's what she was literally carrying on her chest. So the right side was about 8.5 kilos, and the left side was much larger. It was around 12.3. First, when I saw the girl, as a mother, I felt for the girl because she has a weight she was carrying. But after the procedure, we were very happy. We even went to the ward to see how she's faring well, because she was happy because the weight was. Ũrigitani ũyũ wambatĩirie thibitarĩ ya Kenyatta gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri gũtabania motungata ta maya na mangĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. This team will have come together, they'll have sat again, they'll have understood the patient in details, not only the condition they are dealing with, but the state of the patient himself, so that you balance it out, so that at the end of it, you've got a patient who is alive and without other complications. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Thengiũ Waithira nĩ riboti ĩyo. Nao arĩmi a mũcere matũũra-inĩ ma Ngũka na Cũmbĩrĩ Mwea thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga no hathara maratara mũcere wao ũkĩũmĩra mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa maĩ. Kũringana na arĩmi aya a Unit 4 kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu matiamũkĩrĩte maĩ mĩgũnda-inĩ yao, ona thengia ya gũkorwo marĩhĩire ciringi 5,000 kũrĩ National Irrigation Authority, ĩndĩ mĩtaro ĩtigĩtwo ĩtarĩ maĩ. Mboni Ithuku nĩ aratarĩria kuma Kĩrĩnyaga. Ũũ nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere ũkiumĩra mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa maĩ, ona thengia wa arĩmi gũkorwo marĩhĩire mbeca cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa wĩigĩte mũcere ũgwati-inĩ. Kũringana na arĩmi a makĩria ma mĩeri 2 matikoretwo na maĩ mĩgũnda-inĩ yao, na mĩtaro-inĩ ya maĩ matikoretwo makĩrekererio. Tondũ nĩ tũrona ta rĩu nĩ kũrũrire, nĩ tũrona rũĩ rwa Thiba rũna maĩ, no ti ithuĩ gũkũ Unit 4 ya Thiba ya kĩrĩa ya Ngũka tũtirĩ na maĩ mweri 1.5. Ũngĩrora mũrĩmi egũthiĩ hathara, na still NIA nĩ ũkuona ĩgĩũka gũtũnyita nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha maĩ. Arĩmi amwe marakoretwo mekĩra bataraitha mĩgũnda-inĩ yao marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũgũkorwo na maĩ, ĩndĩ mũcere no gũthũkanga ũrathũkanga. O kĩmera arĩmi makoretwo makĩrĩha ciringi 5,000 kũrĩ rũhonge rwa NIA cia gũteithĩrĩria harĩ gũtambia maĩ, no gũtirĩ ũguni marona. In fact, kĩmera gĩũku arĩmi na mũgambo ũmwe nĩ tugĩte angĩkorwo tũtikuona maĩ kĩmera gĩkĩ, kĩmera gĩũku gũtirĩ mũrĩmi ũkarĩba maĩ, na mbere ya bĩndĩ ĩyo ya mwaka ũcio ũkinyĩte nĩ tũrebarĩrĩria unit ciothe, section ciothe ikoragwo 5 cia Mwea, nĩ twĩbarĩrĩirie gwĩka demonstration imwe nene mũno. Gwakwo kwa demu ya Thiba muoroto warĩ kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ wa kĩrigarĩ nĩkĩ kĩrarigĩrĩria arĩmi aya kwamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Ona tũragia yakirwo yake, tũragia yakirwo yake tondũ wa rĩrĩ tũtingĩhota gũtuĩka atĩ nĩtwakĩirwo demu harĩa na nĩyo rĩu ĩngĩratũhe maĩ na gũtirĩ na ũteithio twĩ naguo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ta korwo demu ĩyo ĩna maĩ, ta korwo nĩ ĩratũteithia rĩ, na kiangaci nĩ hĩndĩ kĩonekana rĩ, githĩ ti hĩndĩ ĩngĩhingũrĩirwo? Ĩĩ kana nĩ atĩa? Rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩhingũrĩirwo no ĩkorwo ĩna maĩ rĩ, mangĩratwĩra atĩrĩrĩ, maĩ nĩ megũka, nĩ mekũhingũrĩrwo nĩgetha tũgĩe na kĩ na mafanikio. Kĩmera-inĩ gĩkĩ arĩmi maugĩte atĩ no nginyagia magetha ma mũcere magĩkorwo magĩcoka thĩ, na mbeca iria marahũthĩrĩte matigũkorwo magĩcokia rĩu magĩkinyĩrĩria kwaga kũrĩha maĩ kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Rĩu ũrona nĩ hathara theri, nĩwona maĩ nĩ ũrarĩha ta rĩu gũkũ kwĩna mweri na nuthu gũtarĩ gwakinya maĩ, unit iria ingĩ ciothe no M4 ĩno ya Ngũka nĩ yahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maĩ. Ta rĩu mũcere nĩ kũma ũroma, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na riũa, na mũrorete ũguo nĩ gũthiĩ wathiĩ na riũa wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũka Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩtwacokeria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio ihutanĩtie na wonjoria. Mũgithi wa Viusasa no ũthiĩte na mbere na gũtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Meru, aikari makĩremwo nĩ gũkorwo makĩhitha gĩkeno kĩao thutha wao gũkorwo magĩcemania na andĩki a mohoro mendete a ceceni cia Inooro FM na Mũga FM. Mũgithi ũyũ ũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Kamũcege, Chogoria, Chuka, Kathanwa, Marimante, Gatũnga na nginya Mũkothima, Aikari magĩtugwo na iheo mama na gũcanjamũrwo na nyĩmbo. Eroreri nĩ morĩtio gũkorwo makĩyandĩkithia na ciringi 50 nĩguo merorere ibindi itiganĩte thĩinĩ wa Viusasa na oho kũgĩa mũnyaka wa kwĩhotana na kĩmanjĩka kĩa 2 milioni. The years we have a daily draw where we have a winner winning 50,000 every single day. We have a weekly draw of 500,000 shillings and the grand draw of 2 million shillings. So subscribe and stand a chance to win. Nimefurahi sana kuona watu wa Viusasa, Muga Viusasa wamefika mpaka kwetu nyumbani. Tuko na furaha sana mpaka nikakutana na watangazaji wengi wa Inoro. Haya, kwa majina naitwa Dennis Nyaga, mshikaji wa hapa Chuka, msanii ama msee wa nduthi, nafanyaga kazi ya nduthi hapa. Na sasa hii story ya Viusasa nimefurahia sana venye imefika huku, sababu hiyo story tumekuwa tukisikia kwa TV, kwa radio. Sasa saa hii tumeona gari mzima imefika hapa Chuka na imebeba wasanii kwa Rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi agĩtũtwara ndũnyũ-inĩ itiganĩte tũrore ũrĩa mathogora ma irio ngũrani maikaire. Tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado na thoko-inĩ ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Thoko-inĩ ya Embulbul mũcere wa biriani kiro ĩmwe ũrendio ciringi 130, mũcere wa basimati ũkendio ciringi 260, mũcere wa sindano ũrendio ciringi 170, pishori ĩkendio ciringi 200, mboco mũthemba wa yellow beans cirendio ciringi 160, mboco mũthemba wa nyayo cikendio ciringi 140, mboco mũthemba wa irimũ kiro cirendio ciringi 130, rosecoco kiro ĩrendio ciringi 140, njahi kiro ĩmwe cirendio ciringi 150, nako kamande kiro ĩmwe gakendio ciringi 280. Thoko-inĩ ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Nakuru maembe kirĩti ĩmwe marendio ciringi 1500, melon kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 55, ibabaĩ rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 200 kũringana na ũnene warĩo, irigũ rĩmwe rĩrendio ciringi 10, ngoro ĩmwe ĩkendio ciringi 1300, nyanya kirĩti cirendio ciringi 2000, waru ya cangi ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 3000, macungwa ikũnia makendio gatagatĩ ga ciringi 4000 na ciringi 4500, gĩtũngũrũ gĩa saumu kotoni ya kiro 10 kĩrendio ciringi 3800, matumbĩ ma grade marendio ciringi 500 ture ĩmwe, namo ma kienyeji makendio ciringi 750. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria timu ya Harambee Starlets kwĩharĩria mbere yacemanĩtie na timu ya The Gambia rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũgũtwara iharo-inĩ kũrĩa nyarari cia Harambee Starlets ciharĩirie gũkorwo ikĩnyita kana ikĩnina nyota wao wa mĩaka mĩingĩ na kũhũndũka mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON mwaka twerekeire. Ũmũthĩ magĩtabania meharĩria mao ma mũthia mbere ya ngucanio mũthenya wa rũciũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi. Harambee Starlets rungu rwa coach Beldin Odemba megũkorwo makĩnyita ũgeni ngucanio-inĩ yao ya mbere The Gambia, kuria muhotani wa mbĩtĩka cierĩ agakorwo akĩgata tigiti wa hĩmbĩtano cia gĩtaro kĩa Afrika cia airĩtu WAFCON mwaka twerekeire. Ũyũ nĩ mweke wa athaki a bũrũri gũkorwo makĩonania kũrĩ thĩ yothe rĩa mũthia mathakĩte WAFCON kũrĩ mwaka wa 2016. Ngucanio ya gũcokerana ĩbangĩirwo kiumia twerekeire. Like, kucheza hapo inatupatia jina, tunajulikana pia, tunaonekana huko nje, so kwangu ni a very big opportunity. Mood iko juu camp. Ukiangalia wachezaji tuko na very good quality, kila mtu ako ready, kila mtu ana fight na kila namba iko na kila mtu yenye iko na hiyo capability ya kudo everything yenye akiwekwa mtu yote akipewa hiyo opportunity atapeana their best. The girls are looking forward for the match. They also understand that it's a good match and it's an opportunity for them and for Kenya to to go and to go and compete in a big stage. They're looking forward for it, and so far so good. It's an important match for the girls, for their careers. It's an important match for the nation. We qualify for this. We play with AFCON. Athaki a bũrũri arĩa marĩ na wathe wa kũigua na arĩa macagũrĩtwo gũkorwo magĩcangararĩria bendera ya Kenya macindano-inĩ ma mwaka ũyũ mwena wa Tokyo, Japan nĩ kana nĩ mamũkĩrĩte mathomo kuma kũrĩ rũhonge rwa ADAK ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩthemana na indo ingĩcũngĩrĩria makorwo na mageca hĩndĩ ya ũthũrimi wa ndawa ngananie kana nĩguo doping. Captain wa timu ĩno Isaac Atima akiuga rĩu nĩ macokanĩrĩirie indo iria ciothe mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra mbere ya hĩmbĩtano icio iria igakorwo igĩtabanĩrio kũrĩa mũciĩ wa Tokyo, Japan tariki kana kwanjĩrĩria tariki 15 nginya tariki 46 mweri twerekeire. Kenya ĩratũma timu mathako-inĩ ma mahenya, gũtubĩra, golf na nginya basketball mwena wa airĩtu na handball mwena wa arũme. Because when we use substances which we are not certain about, we are prone to be prohibited or sanctioned. We also, here in the camp, we have our coaches who are training us and even informing us about the importance of staying clean with the purpose of going to Tokyo and coming back with gold medals. We have come to teach our athletes, to give information about doping. This is a very important session for our athletes and for athletics in general. In today's session, our athletes have learned a lot of things. Riboti kuma iharo-inĩ nĩyo tũgũkinyia nayo mũthia mohoro maitũ mataũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩra njĩra ndigakĩrie second 30 ndirango wa Famco, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Nixon Ndugĩrĩ arauga atongoria aitũ maroheo ũgĩ ta wa Suleimani mahote gũtua matua marũmu. Esther Karimi, thengiũ mũno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Chris Wahu nake arauga arenda kwendithĩria Lucy Kafura wa Karĩ, thukuru wa mũthingi wa Karĩ kũrĩa Mũgoiri Mũrang'a ũhotani. Rĩrĩ igeranio irathiĩ na mbere. Tũrĩkĩrie hau. Gĩa na ũtukũ mwega. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Regina Mwaura nĩwe uma mwerekeri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ gakorwo na Gĩcumo Joseph gũkũ studio hamwe na Martin Mũnene thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia. Gĩa na ũtukũ mwega. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipa